Shai, DJ McGeorge Msapiri. Mio, no. On fire, too easy. Just give me bio, Sabi girl no they too like dogs. Everybody telling me to. You are my love. It doesn't matter now, make I got fine, you love it and I come on now. Anaweza kulicheza Sagaruba. Twakinya nĩ mwegarĩko tutishagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Wenda ng'ombe yaku yongerere iria, reke nguhe thiri ya mũtukanio wa indo iria wagĩrĩirwo kũmĩhe nĩguo ĩrĩe tũirio twega. Ambĩrĩria na Maclick Super, ongerera Kupa Kula Advance na tũirio tũtingĩihũrwo hatarĩ Diamond VXPC. Maclick Super ũkoragwo na mũtukanio wa indo na minerals ciothe iria ng'ombe yaku ĩrabatara nĩguo ĩkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kupa Kula Advance ĩteithagia kuongerera iria tondũ ĩheaga ng'ombe protein ya gĩkĩro kĩa igũrũ, nayo Diamond VXPC ĩteithagia ng'ombe gũthĩa na gũtũmĩra irio iria ĩrarĩa wega na kũhũthĩra indo cia kĩguni iria ikoragwo irio-inĩ. Ririkana, indo iria cigeretio na igetĩkĩrĩka gũkũhe ũhotani thĩinĩ wa ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ Maclick Super, Kupa Kula Advance na Diamond VXPC. Cigerie ũmũthĩ na nĩ cironekana matuka-inĩ mothe ma ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. CKL Africa Limited, doing more with you. No wende kuhotana begega ya iheo mwaki tathikiriria Kikwetu Black November kuma kwa Naivas negukinyeire mweri-ini uyu wa 11 no kona offers thini wa indo cia electronics ta TV, fridges, orodomwe na blenders. Kumenya ici ciegie Kikwetu Black November kuma Naivas itandara na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Mũrĩmi ndũgetĩkĩre kĩgunyũ kĩa ngũnga gĩkũnyihirie magetha maku. Hũthĩra dawa ya Amigard kuma Farmfix Africa kũng'ethanĩra na kĩgunyũ kĩa ngũnga. Hũthĩra gramu 4 harĩ lita 20 cia maĩ. Amigard, dawa kamili ya fall armyworm. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236 *2#. Wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Tuko na discounts kibao on different products. Kuna hampers na pia kuna individual products unaweza nunua na utafanyiwa delivery mahali uko within Nairobi. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts.
Mío, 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 no. On fire, too easy. Cause I big girl know they too like dogs. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in a home, can you get fine? Can you love it and I come on it? Anaweza kulicheza sagarumba. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Shesheni hakuhe nawe. Nawe tondu rwimbo rwiragwo rumaga na nda. Jumamothi mundu okagwo akiinagira kumomothi mwendwa nendarega kwaria nonge riria turi nawe tondu ni uramenya ma ni rwimbo rumanite na thutha thiini wa tabarira ya gucina na ni Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki noneke handa mugwanja tuthi uguo nginya 10 hau akiri hohoro ri yurenda kuigua kari kutaigirira kagima tuigue na ngigikorwo ndwi maundu ma gucina ni rwimbo pa na kanyamu mundu angikira muhuko kungihitio guo ri gaimagara na ruru Mío, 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 no. On fire, too easy. Cause I big girl know they too like dogs. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in a home, can you get fine? Can you love it and I come on it? Anaweza kulicheza sagarumba. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Shesheni hakuhe nawe. Sare kia wakira Jehova Ngai kĩoko nae andũ marutaga tũgondu makahoya meya makamea nyamũ ya kwĩgagũragĩra mũndũ gĩcoka makamea kĩrĩkĩrĩa nyamũ inya makamea Jesũ ndioyagĩra gũkĩra makame ingĩ ciothe makamea Jesũ ndagia maũndũ makwĩna makĩgĩa na muoyo Amina kamea ke itekire akinya tĩri-inĩ arĩraga nĩgethererio na ya Jesũ yathogorire maũndũ maitũ mothe yahutirie mũndũ warĩ gĩtũma kĩanjia kuona thakame ya Jesũ ndioyagĩra gũkĩra thakame ingĩ ciothe thakame ya Jesũ ndagia maũndũ makwĩna makĩgĩa na muoyo DJ Mac George in the mix. Good morning. Leo karibu sana tugalike tu hamwe nginya thaa mugwanja cia mĩaraho gukucagũrĩte nĩ mũciĩ wa Tugino Tana nĩ twakunyita ũgeni nĩguo tugalike tu hamwe tariki ici 22 mweri wa Novemba nĩ 22 mweri wa Novemba mwaka wa 2025 ĩno nĩ Jumamothi hĩndĩ ciothe mathaa ta maya makoragwo me ma mwĩgarĩko live Leo 2299 Inoro KE Jugona Rimo Official na mũndũ gwitwo DJ MA CJ
Oh yeah. Nani wewe? Sauti imeenda wapi? Bwana. Usia ni ndo waira. Ni ndo waira. Ni ndo amkisi. Ndo mkisi bwana. Wewe. Ariu karibu sana dakika 24 nicio ihitukite thutha wa thainya cia rucini aguku kwa inoro thumbiro huho mwago tiga tu ni muikaikani wa gutigirira ati riu ni twathondeka kindu gigwitwo afternoon rucini na miaraho yaku tuikarike twi hamwe nawe ukigua kana ukiruta mawira maria ungikorwo winamo matura-ini wi thabari-ini locally kana internationally you invited aliwe munyiti ogeni mugeithie ngeithi njega cia mweri wa November awe mwamukire na ngeithi cia nginyagia mambura tugikuririkanagia star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash tukugeithia ngeithi cia mambura hachangamkia Krisi. Leo karibu sana Abuda, umekuaje? Mimi nimekuwa BA. Ndio bana. Bana. Unaendelea vizuri? Mimi niko fiti. Kijiji ni kwema? Mazee. Kule kwenye unaweta kijiji. Ni kijiji. Kana ni mtaa. Ni mtaa. Ule ni mtaa Pale useme kijiji. Mtaa wa Mweki. Ndio mtaa wa Mweki. Bwana. Watu wa Mweki Gosheni wasema nini? Wako fiti. Ndio. Kutoka Mweki. Ndio. Kama kawaida unafika pale mlimani, unapanda kidogo pale maji mazuri. Ndio. Unafika pale Santon. Ndio. Pita pale Hunters, pita pale Maternity. Bwana. Fika Stima basi alafu kwa Dio. Ndio. Pale Seasons. Ndio. Fika Kasarani basi. Bwana. Tulia hapo kidogo. Ndio. Swingia hapo Goshen. Ndio. Mashabiki kutoka hapo Goshen wanaenda mpaka pale Isipe. Bwana. Inoro yote bwana. Karibu sana 22989 Inoro KE Jogona Irimu official DJ MA CJ OJ twende kwao Kirato ne kire kugishae DJ Mac George Msapiri Totoire turiraga totoire tudaidaga mututi nikihana ninae totoire twiriragiria gukua mahoya maria matuire mahoya ngirwo hitho-ini ni moibuku Ngai ni aririkanite andu ake mahoya maria matuire mahoya ngirwo hitho-ini ni moibuku Ngai ni aririkanite andu ake mahoya madwa Ngai matumire bara mwatukanirwo agikumarumaye koraga kimera rathimoi mahoya maria matuire mahoya ngirwo hitho-ini ni moibuku Ngai ni aririkanite andu ake mahoya maria matuire mahoya ngirwo hitho-ini ni moibuku Ngai ni aririkanite andu ake kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri DJ Mac George in the mix. Kirato ne kire kugishae DJ Mac George Msapiri Evo de
menyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ na irekanĩro cia Mwathani iria gĩkanĩire na theru igaithirito na remi matuinĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo nĩmaregire kĩrathimo wĩgunyi wao no kĩrumi. Menyerere ndũgakorwo nĩkuga ndeto na mĩromo ngoro-inĩ kũiyũire waganu. Jesũ nĩabatairio nĩ ũtheru ona waga kwĩmenyerera. Roho Mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ nacio nĩ igatwarwo na kĩguũ nĩũndũ wa kwenda gwĩtongoria. Ndeka 32 thutha wa inya cia rũcinĩ. Good morning. Thabarĩ ciaku cia kĩndũ gĩgwĩtwo View Travel tũraciuma thutha ma na toguo wika tũgagũceria ikĩro-inĩ itiganĩte cia bũrũri courtesy of View Travel. Wĩcirie ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo the magical Masai Mara. Ũguo nĩ kuga atĩ icera rĩa ririma rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa kĩndũ gĩgwĩtwo Masai Mara. Anatoka gwika Amboseli Lake Turkana toka gwika ona ginyagia Nairobi National Park ogethura gũtuĩkania Savo nĩ gatagatĩ ka matũra mangĩ marĩ ririma ũngĩcerio nĩ View Travel. We kĩũmbe we hamwe na arataku we hamwe na family gũtirĩ andũ ona amwe mũtangĩcerio nao mũigue mwago wa kĩndũ gĩgwĩtwo View Travel. Hũra thimũ andĩka SMS kana WhatsApp 0703 254 254 0703 254 254. View Travel, moments that matter, memories that last. Wow. Pull. Baba. Abakusa baba. Agukonesha sheni hakuwe nawe mwago wa Mwigari Kolai. We only getting started. Ano hedi turambereria ginya cihande thaa mũgwanja cia mĩaraho. Wawe sekunde nyingĩ we marakara twagũthaitha wĩtĩkĩre o manena ithuĩ ndĩrĩria twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe mũmbini tũreke tũre na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩ na hinya tũthiĩ rũgendo nĩwe ũnjĩkĩte o Mwathani na niĩ nĩngũkwambararia Wagarorire
na niĩ nĩngũkwenda mũno nĩwe ũnjĩkĩte ũũ Mwathani na niĩ nĩngũkwambararia nĩwe ũnduĩte ũũ niĩ Ngai na niĩ nĩngũkwenda mũno nĩwe ũnjĩkĩte ũũ Mwathani na niĩ nĩngũkwambararia nĩwe ũnduĩte ũũ niĩ Ngai na niĩ nĩngũkwenda nimejua siri ya kukatakata neno la Mungu linakatakata maombi pia yanakatakata kwa jina la Yesu shetani umeshindwa upanga wa Roho ni neno la Mungu nguvu za shetani zinakatakatwa mbinu za mapepo zinakatakatwa kwa jina la Yesu shetani umeshindwa nimejua siri ya kukatakata neno la Mungu linakatakata maombi pia yanakatakata kwa jina la Yesu shetani umeshindwa ni system ya Mugithi na Ijo ndiye modo wake nikitaka muke unanikatakata linakataliwa kwa kunikatakata upanga wa Roho utakukatakata kwa jina la Yesu shetani umeshindwa nikitaka Bwana unanikatakata nakosa mchumba kwa kunikatakata upanga wa Roho utakukatakata kwa jina la Yesu shetani umeshindwa nimejua siri ya kukatakata neno la Mungu linakatakata maombi pia yanakatakata kwa jina la Yesu shetani umeshindwa moko-inĩ mare megereire kũnina
Yecho. Amudogito po kungu Njoroge na mudengi witagwo Teresia Njeri Macharia ale mareko hiki umuthi akanitha-ini wa Saint Teresa Catholic yakora gwitagwo Genya Parish magena ihinda riega mundu gwitwo po kungu Njoroge na Teresia Njeri Macharia makirika thiini wa thabari ya wendo na kihiko na menyitirire ni gutenderaga kiasi cha haja hena kairitu getagwo Sasha Mumbi Mugo. Hena kairitu korite kamia kena getagwo Sasha Mumbi Mugo. Hena kairitu kamia kena korite getagwo Sasha Mumbi Mugo. Kairitu kauria mwisho konekire tariki 21 mweri uyu turi koguo ni kagite kwa ihinda ria thiku o karorite oira karorite muthenya wa ira karorire muthenya wa ira koguo ni kagite kwa mahinda ma ta mathaa 24 akure gwitagwo Karati na main stage hindi no karekirite jumper njiro na hoodie ya ready na mugutho muiru wina to kanya to white nika iritu koi kwiaria na kangihota kuga kwao niko kangihota kuheana maritwa ma aciari ako ni maragigetha ma ale maraigwa magithina muno ane gukorwo matari hamwe na kana gaka kao ungikona ni wega hure riboti ceceni-ini ya borithi ungiaga guo hure thimu nigetha kahiuhe kunyitana na andu akwa mucie 0707 641 116 0707 641 116 kaneno egia 0796 279 266 0796 279 266 na kairitu korite getagwo Sasha Mumbi Mugo ane kairitu kena miake na karorire kuria Karati na main stage karorire muthenya wa ira hindi no karorire karekirite jumper njiro karekirite hoodie ya ready na mugutho wina tumakanya twa white aciari ako magethete makariga ne karethwo mundu ngikona ni wega akaneane ceceni-ini ya borithi iria kuhiriirie ona kana hihi ahure riboti kuo oige kana gaka ni ndire nako nigetha kahiuhe kuonana na aciari ako akwaga guo no ahure thimu 0707 641 116 0707 641 116 aciari ako ni megukena ma wona makona getagwo Sasha Mumbi Mugo gikeno kia aciari yako kuga ni megukena it is a total understatement kuigua ngoro cio icoketwo ni thayo ma ugeithike mundu gwitwo Anto Rudiga ugeithike mundu gwitwo Jackie Mahambol ugeithike mundu gwitwo Miriam Ofunya Makeba ugeithike mundu gwitwo Alice Shiwe Henya mundu gwitwo Miriam Wanya Makemaro iga ni fire si fire mundu gwitwo Muso wakuria gwitagwo Gorika ageithike muno ageithiria andu aria mabugiaga haria hetagwo Karima ageithike muno rucini rwega na he mundu ingi ungi witagwo Sally Jonte anamsalimu sana urauga kaende Sally Jonte mundu gwitwo Papaya Pashi ndamugeithia muno ni arajirite ni arathiite kundu gwitwo UG riu ni agicokete that is not possible this is Uganda mundu gwitwo Jamurata Jose ana mundu gwitwo Gishaha wa Njororoko Michael Kirira ana mundu witagwo Francis Mungai na mundu ungi witagwo Recho Ngonyo Wanjiru wa Maina na Pok Mal ni gatagati kandu handi atumira ngeithi nyingi ma tugithie na mbere na tafari ya Mwegarika live Akesh the Realtor Mike Moiruri
na mundu gwitwa Njiru Karuri, the Danish Diva, na mundu gwitagwo John Mwangi, na gatagate kado ya mekuria gwitagwo wa TikTok DJ MACJ OJ Kiratu ni kire kugishae DJ Mac George Saperi. Tani oyo umete
daddy. Thank you, daddy. Thank you, daddy. Nekonyenda. Thank you, daddy. Thank you, daddy. Thank you, daddy. Nekonyenda. DJ Mac George Musapiri. Eh bwana. DJ Mac George Musapiri in the mix. Agikenega kia bere, agikenega kugosha. Agigetia na korokoro nyingi. Naona. Naona manyunyu wewe. Hata mimi. Pero ni wao. Jimmy Gate. Na Dion. Kana ucio gira ina hau. Rafton, sorry. Rafton. Jimmy Gate na Rafton. Bwana. Ole ali. Jimmy Gate ile. Matukuma ndimwirigite. Ndirecireria ara spread injiri na capacity ingi. No ni gene joru yako gutawa escapement. You know escapement? Sijakujua vizuri huko. Escapement ni kule Lari. Oh, Lari. Kwao ni huko. Okay. Uko chini. Bwana. Jimmy Gate.
matuko-ini make ma wanake ri ainagira kanitha-ini ungi we haria riri we haria Nyambari bara-ini urarikire just the other day uraturite utari muriku rwimbo rwake rugaga atiriri kanisa itajengwa na kina nani waje ngoma ya ngoma matuko macio ri ainagira na kuu migunda-ini heja begi ndaigua Jimmy Gate ri heja begi ndirikanaga yana hau na gwita kwa mathore na kuu heja begi yana hau ndirikanaga yetagwo Skana ujamali pass alikuwa ni best yangu hivi netu ya ine na Skana tondu arutaga wira na Limuru na bado ri anake amarika makwa ri abari ciao niwe wamatirite na ku no gutira anake no gutirana niko na idea gutirana ni atia no gutirana ni atia kunini kunini after kunini anachezwa kwa keja after hiyo ngoma hii ina play ngoma inaitangwa aje manyunyu mama nyunyu re manyunyu re bana Skana ri ndo marika makwa ri ambari ciao ri niwe wamatirite riu ri ndaigua Jimmy Gate akina ri ni ndirikanaga Skana. He was a very jovial man, very outgoing, yaturaga kadeo igenu. However ni acokirie akihuruka ni undu wa ihinda ria mwathani. Nonetheless tunadeka ithatu tu mbere ya thaa ithano cia rucini agithie ni mudenge witagwo Triza Mwesh agithie ni kadenge kagetagwo Njoki Amnes salamika Njoki Amnes bwana ameniambia nikusalimie salamika sana muturi wa itura ritagwo Fathi ni uri ui Fathi ni ndiriguite Fathi ni na hau Kimende wane kuri demu yetagwo guo itura riu riri ritagwo ta demu iyo demu yetanirio na itura Kimende kwa damu yani ala ito Fathi I'll take you there someday. Fathi si saidi ya kula manyake utapita kidogo damu ya Fathi ile opposite ile unaona hiyo njia ya kwenda Hosi sio cheki hiyo njia mtu anakatanga hivi na Kijabe hii side nyingine opposite ona mwendo hiyo area wetagwo Magena then uingilia hapo uende na huko ina na hau guthini hanini tulianina nini re matuko maito maguthie hiking re nitwera ate demu ndiroragwo muno ni puraga mundu na gupuru ukogusi bwana ayo kamudenge gaka getagwo riri getagwo Njoki Amnes ne kamuikari gaku gwitagwo Fathi ageithio muno ni mundu witagwo Julia Duati asema kusabahi ageithio ni mundu gwitagwo Zipora Mwangi acoka ageithio vio ni kamudenge kagetagwo atiriri agetagwo Joy Wambo asema kusalimu salamika sana ageithio ni Makadams Nyaga anasema salamu kwa wingi ageithio ni mundu gwitojero Getro Kadero na Felix Kiarie ageithio ni wa muthoni wa Uji asema salam wamsalimu hamsawa DJ Nyash DJ Nyash Nyash da kwa yose jiri tu ati hauda haubai hali ta DJ huata Nyash na bado turai na kandegira kadera ina era bedhe alituambia tena ishi hizo area za kwenu za Limuchi anaitwa who Kebu mani Kembu mani Kembu ri ndio kana umuthi kana ni rucio but there is a day ainaga riri ainaga Beehive na bezingine inaitwa Beehive hapo Limuchi town nampatanga hapo na mgotea nini huyu jamani mnoma ni muofa ya Kebu Kebu
Kiembu wewe. Kiembu wewe. Ini ule wa shafashi ona kana ngima kwa mundu ukaigwetele na mucamo mwega ona kana ukona mutu uyuire hangarata. Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Niki mani niki gikonyora kiuru nawe Rwamenya gukakuira nari na mbeca ndie ndatungo nake atiga kuriro na ni baba itu agikuire na gitigira mami na ndaremirwo kuruta mbia icio bengi riu muramaka niki kai mutaiguite ciegi Unclaimed Financial Assets Authority acio naho ni a ndukamake murata nigukuonia nitunyitanire o muthenya mwambiririo nginya wa gatano tugitheririka mitambo-ini ya Inoro FM tumenye maingi makiria megie Unclaimed Financial Assets Authority nitugetamanie therereka utuhecio G-Nice na Nice niguo turageithika twageithio riu gwakinya ne ngima mucamo mwega mutu mwega Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea ni mutu thondeketwo na ubacĩrĩri munene wina vitamins na minerals no nendio na thogora mubacĩrĩre oho mena mucere wa pure pishori wina mucamo mwega niguo tukuhinyerie maingi megie mutu wa ngima wa Nice Extra na mucere wa gikiro kia iguru wa pure pishori nyitana na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria Mas riu thano ni rikitie kwihanda twambe tuigue matemo twacokereria ni githaa gia kau gia keri gia tabarira ya we gariko live ni njitagwo Njuguna wa Irimũ ngetwo DJ Mark George Msaperi nani mwingine wewe riu ni thaithano mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM _official TikTok ni Inoro FM X ni @InoroKE YouTube ni Inoro FM Inoro Mushie watu ginotana Inoro gene motare Inoro Inoro Oroshine Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa ithano thirikari nĩ tanyĩtwo gwaka ndemu ĩngĩ mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kuongerera ũrĩmi wa kana magetha ma mũcere na kũnyihia thũgũrĩ ya mũcere kuma nja ya bũrũri na kũringana na mũmbunge wa gĩcigo kĩa Mwea Mĩrĩ Maingĩ ndemu ĩno ĩtanyĩtwo gwakwo mwena wa Nyamindi na nĩ gũteithia na njĩra nene arĩmi a mũcere kũhũrana thĩna wa maĩ mwena ũcio. Kwa ihinda rĩrĩ arĩmi mahũthagĩra ndemu ya Thiba ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Gĩcũgũ. Tuna challenges cia barabara, tuna challenges cia kanaro, no ngĩrora barĩa across nĩ ũkuona K3 nĩ tũralainire 1.8 kilometers ya canal na no twende all the canals in future cigakorwo lined ciakorogerwa kanaro mai makavitukaga wega matekurira guku thi ni undu wa muthanga kana ni undu wa tiri riu tungicoka tugie damu ingi proposed ya Nyamidi damu yo ndereirwo ni president riri ari guku ajirire damu igiri na riu ni ndirona eva kwambiriria gwaka Nyamidi dam. Na mũmbunge ũyũ mararĩ hamwe na Minister wa Maĩ Eric Mũrĩithi Muga magĩthũrima thikimu ya Mwea. Minister akiuga thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩrĩkĩrĩria kũheana kana kũrĩ na ene kandarathi marathondeka mĩtaro mwena wa Mũtithi. Mwea is an irrigation scheme combined acreage ya karibu 35,000 acres. Tunapozungumza leo especially this season that 1,000 iko under active production. The area that is remaining, Neto Mutipi area, is what now we are opening up. Na pale tuna contractors watatu. Mmoja anafanya main canals, wawili wanafanya main canals, mwingine anafanya zile water control structures, tunaita gates za canals. Na ile kazi mmoja ako 30%, mwingine 33%. Rĩrĩ irua rĩ mwana bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ rĩrathiĩ na mbere. Kanitha wa Gatoreki Diocese ya Murang'a onaguo nĩ ũnyitĩte itemi harĩ kũgimaria mwana itanyihire 300. Nĩ mĩhang'o ĩratabanĩirio thibitarĩ-inĩ wa Mĩceni wa Kĩrĩainĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria
imwana ici hetwa motaro ma muthingi mwega wa ukristiano. Bururi-inĩ wa Mũgĩkũyũ nĩ hĩndĩ irua rĩa mwana wa kahĩĩ rĩrathiĩ na mbere rĩgĩtabanio nĩ ikundi itiganĩte. Kaunti-inĩ ya Murang'a kanitha wa Catholic onaguo ndũtigĩtwo na thutha kũrĩa imwana itanyihĩire 300 igimarĩirio thibitarĩ-inĩ wa Mĩceni wa Kĩrĩainĩ mwena wa Mathioya. Kwa majina ni Dr. Kevin Luther. Kwa sababu Kĩrĩainĩ Mission Hospital ni hospitali inayosimamiwa na kanisa la Katoliki, tuliweza kuwahudumia kulingana na dini ya Kikatoliki na pia kuweza kulingana na mafunzo ya kijamii. Kwa mfano, vijana hawa waliweza kufunzwa jinsi ya kushughulikia kujikinga na magonjwa ya zinaa, jinsi ya kukuwa wanaume katika jamii na jinsi ya kuweza kushughulikia maisha yao ya baadaye. Aciari a imwana ici nĩ matarĩirie kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie kwenda kũmatwara kanitha-inĩ. Tũiguaga twathikagĩrĩria tuiguaga athuri nĩ ta marũaga matirĩ macemania hano gũka kũnyitanĩra mauge ũndũ ũmwe. Rĩu kĩa tũtina turacina mĩena yerĩ o nginya arĩa makanina mbara moke kĩndũ gĩkĩ tondũ gũtirĩ athuri aya na athuri aya nĩko twambĩte tũkorera mwena wa kanitha tũikare ho. Mwana ũcio gũka mwena wa ũkristiano ngwĩciria kũu nĩkuo arahota gũthomithĩrio maũndũ maingĩ marĩa magũtigana na njohi na maũndũ macio mangĩ moru mathiaga na kũrĩa njata ndawa cia kũrebia na maũndũ mangĩ maingĩ mũno. Ũguo rĩu gũkũ nĩ akũhota gũthomithio. Maya mokĩte rĩrĩ mwana wa kahĩĩ akoretwo akĩoneka kũgũmĩrwo nĩ moritũ maingĩ mũtũrĩre-inĩ. Kanitha ũyũ kiuga ũrenda kũmũhĩta rĩu arĩ tene. Njĩtagwo David Manyeki na ngundutaga wĩra thibitarĩ ya Kĩrĩainĩ. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ ndĩrarũgamĩrĩire programu ĩno ta coordinator ya kũgimaria mwana wa kahĩĩ, na gĩtũmi kĩrĩa kĩnene tũronire tũrore mwana wa kahĩĩ nĩ gũkorwo wa mbere mwana wa kahĩĩ nĩ atiganĩirio na wa kerĩ nĩ morĩire na kũu ũguo macagi-inĩ mũno, na koguo rĩrĩ tũrarĩ gĩikaro gĩkĩ nĩ tũrahotire kũmagimaria na njĩra njega ĩrĩa yagĩrĩire ya ũgima wa mwĩrĩ tondũ twĩ thibitarĩ, na nĩ tũracokire tũramathomithia maũndũ marĩa mamagĩrĩire thĩinĩ wa mũtũrĩre wao wa hau gathutha. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na thirikari ya kaunti ya Laikipia nĩ iranĩire kũgacĩrithia gĩkĩro kĩa mathukuru ma gũthomithia kothi cia moko mwena ũcio. Nĩ rĩtana kana nĩ mĩario ya Governor Joshua Irungu akiuga kũrĩ na mĩeke mĩingĩ koretwo ĩkĩyumĩria nĩ ĩrĩa ĩraguna andũ ethĩ. Arĩtie arĩ thukuru-inĩ wa Nyahururu kũrĩa arahumbire riri igongona rĩa kũhumbwo thũmbĩ kũrĩ arutwo arĩa marĩkĩtie mathomo mao. Mwandĩki witũ Peter Mwangi atũtirihĩre na ici. Ona thengia ya gũkorwo na ũkunderu wa mĩeke ya mawĩra bũrũri-inĩ, aciari marathingatwo gũteithĩrĩria ciana ciao kũhĩmbĩria kothi cia moko iria thirikari yugĩte mũndũ wĩgwatĩire kothi ta ici ndangĩrarĩra. Courses iria tũkoretwo tũgĩthomithia gũkũ nĩ courses ina thoko mũno, na ningĩ gĩthomo kĩrĩa gĩthomagwo gũkũ Nyahururu gĩkoragwo makĩrĩkio makomonete mawĩra, na koguo aingĩ ao ona matagraduate makorwo marĩ mawĩra-inĩ nĩ tondũ makoretwo magĩthomithio maũndũ practical mũno marĩa magĩrĩire kũrĩa macinani. Nĩ tumĩte na nja mũno tũgĩkinyĩra nginya arĩa matagĩte na certificate kũrĩa garage-inĩ, kũrĩa saruni-inĩ, tũgathiĩ tũkamakinyĩra na tũkamathomithia, tũkama-enlighten umuhimu wa gũkorwo na certificate nĩgetha ona mangĩthiĩ makore farm nene matigũcokithio nĩ kwaga iratathi rĩu rĩa certificate. Ciana ciauma nĩ itige kwĩrwo cikare mũciĩ, ona arĩkia form 4 atanakinya gwetera kĩgeranio nĩ oke gũkũ tondũ nĩ akũrĩnjĩstwo na nĩ akuma na kothi ĩyo. Governor wa Laikipia Joshua Irungu marĩ na atongoria angĩ kuma gĩcigo gĩkĩ maugĩte kothi ici nĩ irahotithia andũ ethĩ kwĩmathĩra ũgĩ ũrĩa mangĩhota kũhũthĩra gwĩthondekera mĩeke ya mawĩra rĩrĩ mĩeke ĩno ĩthiĩte na mbere na gũkundera. Marĩtie hĩndĩ igongona rĩa kũhumba thũmbĩ makĩria ma arutwo 600 arĩa marĩkĩtie mathomo mao thukuru-inĩ wa Nyahururu TVTC. Ona mũthenya wa ũmũthĩ ona ciana nyingĩ iria irĩ gũkũ imwe ona ikĩrĩkia graduation igũkorwo ithiĩte mawĩra-inĩ mwanya. Ona ciana iria nyingĩ twĩ nacio gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nyingĩ nĩ iria ikoretwo ikĩheo kĩndũ gĩtagwo rifaro, nĩ tondũ arĩa makoretwo makiuma gũkũ mathiĩ na nja nĩ makorwo makĩrĩra arĩa angĩ atĩ gĩthomo kĩrĩa gĩthomagwo gũkũ nĩ gĩthomo kĩega mũno. Gĩthomo gĩkĩ kĩa vocational nĩ kĩa bata mũno nĩ tondũ nĩkĩo kĩna market nene mũno kũrĩa nja, tondũ no tũrona manyũmba marakwo, nĩ marekĩrwo maĩ, nĩ marekĩrwo thitima na nĩ gũkwendekana andũ mena skills icio. Wega aciari tiga ikuga ciana no nginya ithiĩ university. Kũrĩ mwana ona hĩtũkĩte ndarenda gũthiĩ university. Ũngĩrora wĩra ũrĩa ũrĩ kuwa moko nĩ mũingĩ mũno, ũngĩaga kwandĩkwo nĩ ũkwĩyandĩka, nĩ ũgũka gũkwĩra gavana nĩ heo gakioski handũ njigage tũcuma twakwa na macini cia gũthondeka maĩ.
Utongoria wa kaunti ya Laikipia wiranĩire kwĩhotha kũgacĩrithia mathomo ma kothi ici nĩguo arutwo makagĩa na kanya ga kwĩmathĩra ũgĩ ũngĩmahotithia ona kwĩyandĩka mawĩra. Na nĩtũgũkorwo tũkĩhe o mwana wothe ũraingĩra gũkũ vocational training ya Nyahururu na iria ingĩ ciothe cia county nĩtwĩrĩkanĩtie na tũgathondeka na tũkahĩtũkia budget atĩ nĩtũgũkorwo tũkĩmahe o mwana ina dimension arĩkia kwandimĩtwo gũkũ nĩtũgũkorwo tũkĩmahe 10,000. County ya Laikipia twĩna institutions 11 na institutions icio ciina materials na facilities cia guthomithia arutwo aitu. Ngiribota Inooro FM kuma tauni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mio, no. On fire, too easy. Just give me by your cocaine. Sabi girl no they too like dog. Everybody telling me to. You are my love. It doesn't matter in home, make your girlfriend, tell you love it and I come on here. Anaweza kulicheza sagarumba. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inooro Ceceni hakuhĩ nawe. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amũkĩra ngeithi nawe tondu rwimbo rwiragwo rumaga na nda. Jumamothi mundu okagwo akĩinagira kuma mothi mwendwa nendarega kwaria nonge rĩrĩa tũrĩ nawe tondu nĩ ũramenya ma nĩ rwimbo rumanĩte na thutha thĩinĩ wa tabarĩra ya gũcina na ni Wambui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki noneke handa mũgwanja tuthi ũguo nginya 10 hau akĩrĩ hohoro rĩ yũrenda kũigua karĩ kũtaigĩrĩra kagima tũigue na ngĩgĩkorwo ndũĩ maũndũ ma gũcina nĩ rwĩmbo pa na kanyamu mũndũ angĩkĩra mũhuko kũngĩhĩtia ũguo rĩ gaimagara na rũrũ Mũrĩmi wa ng'ombe cia iria twĩna ndũmĩrĩri njega kuma Unga Farm Care arĩa magũthondekagĩra irio cia mahiũ cia Afya Bora. Mena irio cia Afya Bora Dry Cow cia ng'ombe iria ciĩna ihu, Afya Bora Maziwa cia ng'ombe cia iria, irio cia Afya Bora Joto Plus iria irahotithia ng'ombe ciaku gũkũra irĩ na hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ, Afya Bora Ready Block cia tũcaũ ikahe njaũ ciaku hinya igakũra wega nĩ ũndũ wa rũru rwaku rwa rũciũ. Oho mena Afya Bora Maziwa Tele na Afya Bora Ndama nĩ ũndũ wa kũhe njaũ ciaku kĩambĩrĩria kĩega igĩkũra. Irio cia Afya Bora nĩ ironekana Grovet-inĩ ĩ hakuhĩ nawe. Hihi nĩ wĩthiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View.
The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Massive savings every week with Citizen Duca and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Mio, loco. On fire, too easy. Cause everybody go crazy. Sabi girl no they too like dogs. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in a home, cause you got fun, cause you love it and I come on it. Anaweza kulicheza sagaruba. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya Shesheni hakuhe nawe. kĩratũ nĩ kĩrekwo gĩcaĩ DJ Mac George Msapiri nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Nĩndathire kũrĩa Mang'ũ ĩmwe na wa Naikuru ngĩtũkana na kairĩtu ndĩ mĩthere ya mbia ngagĩkĩamba gũkua ciĩga ngĩkĩra nĩ wanjaka tũkĩria na tũgĩtua itua nĩtũgũthiĩ kuona aciari ngĩkĩra mũhiki wakwa o nginya gwitũ mũciĩ ndakinya gwitũ Kanunga maitũ akĩamba kũmaka ngĩũria ũyũ nĩ waũ ana ta imegũgĩkia ngĩmwĩra maitũ nĩ wakwa githĩ ndwaciarire njamba nĩmegũkĩikia mũndũ mũrĩithie we mũmenye mũrore mĩtugo yake ndagawĩikie ngũnia ndũgakenio nĩ ũthaka ũyũ mwĩrĩ ũyũ wa gũthira mũico nĩ ũtũire thutha ta ndire ĩrĩa ya kĩratũ. DJ Mac George in the mix. Tũgĩkinyũkia Kanunga ndoigaga nĩ niĩ njagĩ mũguo wakwa nĩ ũrĩ wathi nyitĩtie marikia gũciarwo tene ti kwega nĩguo athuri moigaga ũcio mwana arĩ gũkenga mĩaka ndũcokia na thutha gĩcokia aciari akwa ndundu na arata kwa me amwe ngĩmera ndĩ mĩethere-inĩ nĩndĩronire gatha njikĩrĩria ikaranjie ngĩenda mũndũ na ihenya ngĩkĩrĩrio na ngĩtwarwo nĩ aciari akwa tũkaranjie nĩmegũkĩikia mũndũ mũrĩithie we mũmenye mũrore mĩtugo yake ndagawĩikie ngũnia ndũgakenio nĩ ũthaka ũyũ mwĩrĩ ũyũ wa gũthira mũico nĩ ũtũire thutha ta ndire ĩrĩa ya kĩratũ. Kamuno kunaga gikwairaba itawega na gũthũcairie kumagia ngorono mwendwa wakwa tondũ nĩ mũrimũ mũru ũtarĩ ndawa. DJ Mac George in the mix. Kwenda nĩ kwendete ti kwĩyugithia mwendwa wakwa ndagũcagũrire gatagatĩ kaingĩ ngĩona nowe wagĩrĩirwo ũtuĩke mũtumia wakwa. Ngaigũrigwo niĩ ngũciambia ndikĩrieha njĩranĩte ingĩka nĩgetha ũnjigue njiganĩre ndigakue nĩ wendo muge nĩ mũkingo kwenda nĩ kwendete ti kwĩyugithia mwendwa wakwa ndagũcagũrire gatagatĩ kaingĩ ngĩona nowe wagĩrĩirwo ũtuĩke mũtumia wakwa.
Mathini maheanaga muoyo ingĩkuongerera mĩoyo tetano Oingai rathimaga mũndũrũme Oingai rathimaga mũndũrũme Nyamiri Kanda ya toro Onawe mũndũrũme Ngai akũrathimage Gũtirĩ andũ atangĩmũkora Mũndũrũme ahana ta mũnyua maĩ Ũrĩa ũtemaga ũhoro ũcio ũgathundũka Oingai rathimaga mũndũrũme Oingai rathimaga mũndũrũme Jakine ngiraga rĩmwe ngaigua Jakine ngiraga rĩmwe ngaigua nĩ ũndũ wa thĩna Ndamenya nĩ kũrĩ mũndũ menagwo tondũ ena thĩna Ndamenya kũrĩ ũmenagĩrwo tu nĩ tondũ wa Kĩratũ nĩ kĩrekwo gĩcaĩ DJ Mac George Msaperi DJ Mac George in the mix. Hombi yakwa nĩ kũrĩũka bũrũri Hombi yakwa nĩ kũrĩũka bũrũri Nĩ ndingaga maitho makwa rĩrĩa ngũthiĩ na njĩra nyonaga maingĩ Hĩndĩ ĩyo nĩgetha maitho mũndũ mũthĩ nĩagĩtonga Arũme Indo itionagwo nĩ ithayo Arũme hatuweze Baba Yeito Okera Wewe DJ Mac George in the mix. Jakine ngiraga rĩmwe ngaigua Jakine ngiraga rĩmwe ngaigua nĩ ũndũ wa thĩna Ndamenya nĩ kũrĩ mũndũ menagwo tondũ ena thĩna Ndamenya kũrĩ ũmenagĩrwo tu nĩ tondũ wa kĩa Hombi yakwa nĩ kũrĩũka bũrũri Hombi yakwa nĩ kũrĩũka bũrũri Nĩ ndingaga maitho makwa rĩrĩa ngũthiĩ na njĩra nyonaga maingĩ Hĩndĩ ĩyo nĩgetha maitho mũndũ mũthĩ nĩagĩtonga Arũme Indo itionagwo nĩ ithayo thĩna wonagwo nĩ arũme Arũme Ona korwo kwĩna thĩna arũme hatuwezeki Thiĩ ndoiga nyandĩke marũa magũkũmenyithia ũrĩa niĩ ngwendete agũkũmenyithia ũna nĩ wĩtagia thiĩ ũna nĩ wĩtagia thiĩ na ũrĩa niĩ ngwendete niĩ cari mwea ndandĩka marũa ĩno niĩ cari mwea ndandĩka marũa ĩno ngĩkũmenyithia ũrĩa niĩ ngwendete na ngĩkũmenyithia ũna nĩ wĩtagia thiĩ ũna nĩ wĩtagia thiĩ na ũrĩa niĩ ngwendete Ema fungua mlango fungua nimekuja Ema mwendo ndugu njoka no tuko nĩguomenya itirĩ ngwendete Nienda guanyoke no tuko nĩguomenya itirĩ ngwendete Ndauga ndingĩkomania fungua mlango na ndũkanyare atĩ ndĩ mũreni Wendo nĩ mũru mwendo wakwa Ema Wimirio mwea nienda gũkayore Wendo nĩ mũru mwendo wakwa Ema Wimirio mwea nienda gũkayore Njũkĩra ciana ĩyo nĩ Njiganĩra rĩu ndwathiĩ kayore Sina shida Ukinyĩrio tene no ndacuka citĩnji ndakora bigaiti anjĩra tũnyue kamwe rĩu nyuĩte tũnana
Unkinyirio tene no ndaruga thitĩji ndakora bigaiti ajĩra tũnyue kamwe nyuĩte nginya makombe nyuire nginya kegi njagi na bigaiti nĩekũnde wenda nĩekũnde Gĩthukuru gwitũ nĩ niĩ ndatongoragia Arora kũingĩra Nyandarua magũrũ Naka mbuti kũharũkia ĩkobokobo Gĩthukuru gwitũ nĩ niĩ ndatongoragia Gĩthukuru gwitũ nĩ niĩ ndatongoragia Gũcora hitie narĩa ona mwarimũ nĩ oyũguo Gũcora hitie narĩa ona mwarimũ nĩ oyũguo Ona rĩngĩ mwarimũ anjũririe atĩrĩrĩ Wacora hitie nahĩa ngorwo na hitie nahĩa Daniel ngĩmwĩra atĩrĩ makĩra ndainũka baba nĩagũthiĩ kũrenga one cia rũhĩa ĩrara gĩthaka yagũire mwĩrĩ wakwa Gũcania thogore ndangĩte ndĩre thukuru Gũcania thogore ndangĩte ndĩre thukuru Mwarimũ agĩthomithia na niĩ no karanĩrĩria Mwarimũ agĩthomithia na niĩ no karanĩrĩria Ona rĩngĩ mwarimũ oririe kĩũria akĩũria atĩrĩrĩ Njogora yakũgire hĩndĩ ya Jesũ rĩ yarĩ yaũ Na niĩ tondũ mbembe ndathandũraga ngĩmwĩra nonga ya hĩndĩ ĩrĩa ya kanũ Ĩthĩna wokire ndĩkĩra thiga kerĩ Ĩthĩna wokire ndĩkĩra thiga kerĩ Twĩbarĩndie nditicha kiuga mwarimũ nĩ ahika Twĩbarĩndie nditicha kiuga mwarimũ nĩ ahika Andũ mendaga atĩa Wĩnyũ ũyũ wa gathagu wĩ wage mũige nĩwe ambire ũwana mata mũcinga wage magũtheke Oigage atĩ nĩwe remirwo magario ndeto ciaku ta mũtura wa ihĩ Kũgĩcaĩ DJ Mac George Msaperi DJ Mac George in the mix Wĩnyũ ũyũ wa gathagu wĩ wage mũige nĩwe ambire ũwana mata mũcinga wage magũtheke Oigage atĩ nĩwe arongirwo magario ndeto ciaku ta mũtura wa ihĩ Ndũngĩnyitwo nĩ kamũrimũ Oigaga atĩ nĩ ũgũkua ona makambia kuga no Ngai warega nawe Ndũmendaga atĩa Gathagu wĩ wage mũige nĩwe ambire ũwana mata mũci magũtheke Oigage atĩ nĩwe arongirwo magario ndeto ciaku ta mũtura wa ihĩ Ndũngĩnyitwo nĩ kamũrimũ Oigaga atĩ nĩ ũgũkua ona makanjia kuga no Ngai warega nawe Ndũngĩnyitwo nĩ kamũrimũ Oigaga atĩ nĩ ũgũkua ona makanjia kuga no Ngai warega nawe Age mũtumia wenda newe no matei mũciĩ wanyu wagage ngũĩ nawe inũkagĩre tene andũ manjagia kuga Nĩwathirwo nĩ mũkaguo ngĩaga gũthiĩ ũhingĩre ngũkũ kũu ndũngĩrũma kĩndũ Ningĩ mũkĩaga kũiguithania amũthekagĩrĩre Ania hikirie kĩhangara andũ mendaga atĩa Ningĩ mũkĩaga kũiguithania amũthekagĩrĩre Ania hikirie kĩhangara andũ mendaga atĩa Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi Wawega Uine mana cia kwaria nyingĩ wona watarũkĩrwo moige nĩweremirwo matikamũtana moiga wĩ mwĩhitangi na warũmia mũno nyingĩ magwĩte mũkũnja ngundi ũyũ nĩ mũingĩ wa gathagu ũitigana naguo Musa maringia rũĩ no marumire Ngai ũyũ nĩ mũingĩ wa gathagu ũitigana naguo Musa maringia rũĩ no marumire Ngai Wangũi nĩ ngwendete Wangũi mbaru ciakwa Andũra rĩa twarĩ ndũgũ Wangũi Wangũi ngeno ciakwa Ngoro yakwa Wangũi ĩrahũra maita 21 Wangũi Yĩgĩcoraga mahũa Rĩu kwaria
kwaria ma ukigwa DJ Mark George bia kohora icio ni ambiriria kuguciririo ni wendo na to wendo ro uguo ni tondu kwaria mona ndendete wa boy endete puragia na kritika na tata saria ona ni endete Anupama muno nona ningi mahitia ma DJ Mark George ni ati wendo wake riu nderigite kuhurithia kisi ekei muigwe imumunya riria riragwo rithithi ni rorete kurekereria kuri mwendwa wake kritika nongi witagwo tata saria na towe wika ona rorete kurekereria imumunya kuri muhikio ungi witagwo Plita ni tondu othe ni amendete reke igwe reko mahiukia imumunya aciothe riu ni imumunya ria hamwe koguo no muhaka riraihe Arionze twari ndugu kwaria ba ena imumunya ringi riri ni aguku bururi-ini kirundo kia hikia tano mari raini na kiahutia imumunya rimwe mundu agoka akahutia imumunya ahetukite rekio riigue riri ni ria mundu gwitwo Julia Duati na towe wika alishiwa ihenya Jackie Muhambul na to waika ona Miriam Mwanya Makema ekema mukire imumunya ria urimwe ni ria ritagwo kirundo eterero hau ni rio riraharirio rito ni kimonga keiro mdomo adiegeitaga uigo kwaria ma ndarenda hiki matare guku Nairobi ekegwe imumunya riarinia ni basha tondu ario guku gukuhi kinya Fatuma Mohamed na mundu gwitwo Mary Michael acio marahiukio uria guku kia matawa rekio riigue ona ati tari wangirekereria imumunya murithie kuria mwenda andu imumunya riu rio rirathi rege ritume guku zima riu ni Mary Michael Jackie Muhambo Fatuma Mohamed na of course Lilian Basha othe me matura-ini kaigwe imumunya riao omenye niguo wangu tutikwita tondu mwe newe imumunya arenda gucokereria Fatuma wika kio riigue wangu ine ngwendete wangu imbaru uri kuga ahikia ria tarenda ni kuma mwenda andu oro yakwa wangu irahura maita 21 wangu yegecoraga mahua maitu mwari wa muiru ni mami ndi mumbaku tumwendwe kuruganja mami akaheta nguo kanuma irumi njoru iria nitangigweta akinyitaga thata atia mundurume mwendo angikuhikia wari mwature matu igutwara Kenyatta mwendo gitumwo matu angiandika mwarimu mwendo aguthomithagie tondu ari kariko iria cia kahua-ini mwendo ataikara thi ucokie ngoro ndundu wone thina twana ria twinawe kahua-ini twagethaga kahua mwendo mbura kiuraga wona toriganĩirwo nĩ ime rĩa Kasarini Kirato ni kireko gishae DJ Mark George Msapiri DJ Mark George in the mix mwendo aririkana kahua twanagetha matondo kwa maguta maruni marurui ikiri githogoro sereta na muiruthi akungi kuingi tathika kwa wabeni sinawe marurui wanyendete kwimbia ukagiraga tene ukandugira njahiko atwathie
tũgĩka hũa-inĩ twanyitaga raini ĩmwe wendo twetagwo arogi-inĩ kwaga kwaria na nũ rĩmwe ndwataikara thĩ ũcokie ngoro ndundu one thĩna twana rĩa twĩnawe kahũa-inĩ tũgethaga kahũa mwendwa mbura ĩkiuraga ona twariganĩirwo nĩ ime rĩa kacarini rĩrĩa twĩnawe ũnyonagia ũrĩa ũrĩ wakwa na ndagũthaka ũgathiĩ gwetha ikeno kuongi na wĩciragia ndimenyaga no ngakira ingĩkũria nĩkĩo gegaga no gakira wũi watukire ta gĩthioro wa nguraĩ nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi. DJ Mac George in the mix. Njĩra nĩ ũrenda twambe tũikarange ithe warĩ na njĩra nyingĩ ta mũrogi wũi no gĩtuĩka ta gĩthioro wa nguraĩ no gĩtuĩka ta gĩthioro wa nguraĩ na ndũrĩ wage mwana na wage ndũngĩnina ona mĩeri kenda na ndakũrio kanjĩra atĩ ndikwenda gwaku ũĩ itange mĩguĩ na nũgũ nguyo irĩ thutha itange mĩguĩ na nũgũ nguyo irĩ thutha waria ngarĩra ndathikĩrĩria mĩario ĩrĩa ũraria na ndakũrora rĩhana ngakũiguĩra tha nyingĩ ndaririkana kũno rĩo ndindagwo kĩrumo nĩ aciari aku kũna nĩnjoĩkana nĩrumagwo nĩ ũndũ wakwa niĩ kĩũmbe ũkĩragwo tigane na niĩ ndirĩ mũthomu kĩragwo ndĩkĩandaraga hatagĩra ndũcioro ĩtĩ ningĩ gwitũ mũciĩ gũtirĩ kĩndũ ingĩoyo ona gũkũ gũtirĩ kĩratũ nĩ kĩrekwo gĩcaĩ. DJ Mac George Msaperi. DJ Mac George in the mix. Ũthekererwo mũndũ akorirwo tikũrĩrĩrwo oro ndĩ hinya niĩ no ngũgũrĩre mũtoka yũtiga gũthiĩ magũrũ maikare metĩkĩtie gũtonga to gũthoma matanaga ona mũtheni nĩatongaga atanahĩrwo ũthekererwo mũndũ akorirwo tikũrĩrĩrwo oro ndĩ hinya niĩ no ngũgũrĩre mũtoka yũtiga gũthiĩ magũrũ maikare metĩkĩtie gũtonga to gũthoma iya niĩ ndĩ mũmaku nginya ngaingara ona nakanua na maniũrũ andũ a maitho ndũ wa mũtumia wĩtagwo nyina wa citũ kũrandũmanĩire ndũĩ nĩ ũhoro mwega na njĩra twendane ndũĩ nĩ ũhoro mwega na nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi. iya niĩ ndĩ mũmaku nginya ngaingara ona nakanua na maniũrũ andũ a maitho ndũ wa mũtumia wĩtagwo nyina wa citũ kũrandũmanĩire ndũĩ nĩ ũhoro mwega na njĩra twendane ndũĩ nĩ ũhoro mwega na njĩra twendane nyina wa cikũ nĩ mũthaka wega kĩoneka na ningĩ nĩ mũhoreri na nĩ mũhonoki ona gũtuĩka ihinda rĩake nĩ rĩathirĩre rĩa gwĩtwo nyarari andũ nĩ mũkũrũ na rĩ na ciana ithatũ andũ nĩ mũkũrũ na rĩ na ciana ithatũ ngiraga maithori magaitĩkai ririkana ndari ũrĩa twendanĩte ndakuonaga ngoro yakwa ĩgakenai maitarĩte mwendwa ngaigua ndaũna okĩndigo kĩndunyũkithia wendoi ndatarire ndari ũrĩa twendanĩte Maria sante ya punda ni mateke Maria sante ya punda ni mateke DJ Mac George in the mix. Akukuthi ureagirwo thinoi uria wanjikire nonga ibiki ui wandigire ona tahete nutithi na mutwe otari mwatie mandute agwo gutire undu ngai nowe munene tondu auragia mbura nginya iria-ini uria uri kwi mai maingi muno uria uri kwi mai maingi muno ndathiĩte thibitarĩ ngathimwo
tondu ndaiguite nie tanguguruka gutiri undu tondu ndingigutuirai uguikiria Ngai ni akandiria ukarira murata na undirie ukanjetha murata na ndunyonei tondu weka uru ni wewe ika tondu weka uru ni wewe ika Shesheni hakuhe nawe wandigire ngoro-ini ngikwendaga na mugiko hiki na muthuri guo wandumeire mbica yanyu ya hiki nokindira ndikanarote nawe gwika hiki ti ati ni undu munene nitwonete ingi na magatigana guo no riru kwerirwo tigukura guo no riru kwerirwo tigukura DJ Mark George in the mix. Ogeito siku sema we umetoboa Ogeito tiku gani warikia rethi na ndugitura thino ya Ngai wiki ona masongo gutire we njaga ona masongo gutire we njaga igoti tweka mfano mwega gwe ciana ciaku tweka mfano mwega kuri arataku reke makuona makaigua ngoro wega tweka kionereria kiega tweka ruru mode Jimmy Wayune urio bypass eka no keigue wewe andociona gamare thutha waku ni maiguire wega ngoro agĩa na indo nĩkuona mwatura thara-inĩ-inĩ yamo kĩbukara-inĩ gĩthiathio ciongĩ kĩbukara-inĩ gĩthiathio ciongĩ abuke twĩka mfano mwega gwĩ ciana ciaku twĩka mfano mwega kũrĩ arataku reke makuona makaigua ngoro wega twĩka kĩonereria kĩega twĩka rũrũ mode gũtirĩ ruota rwa kũgarũrũkwo ma mũndũ akuonagia ũrĩa kwendete kĩmena wakinya handũ ũgacuhia ũgakorwo thĩ agagũtenga na getuaga ndakũĩ agagũtenga na getuaga ndakũĩ ikara ũĩ no rĩu maragũthekia mĩtheko yao nĩ agũkũria mwĩhamwe nĩ maragũbatara nĩkĩo mũgũtheka ũngĩcuia magwĩkagia njata cumaĩ ũngĩcuia magwĩkagia njata cumaĩ DJ Mark George in the mix. Mũini wĩhũgete rĩu agĩa na rĩtwa gũtirĩ ũngĩthũra gwĩtanio na cerebu thimũ yaku menyanĩka na thũkia gwaku tondũ ũngĩcuria ũngĩrakio ta cumaĩ tondũ ũngĩcuria ũngĩrakio ta cumaĩ ikara ũĩ no rĩu maragũthekia mĩtheko yao nĩ agũkuonia mwĩhamwe nĩ maragũbatara nĩkĩo mũgũtheka ũngĩcuia magwĩkagia njata cumaĩ ũngĩcuia magwĩkagia njata cumaĩ Wesiragia ngono hano saitani Ginya gerira kumenyana nae Tosiarire nare okendiganeria Deragesia na sito deria nyiki Deragesia na sito deria nyiki Digagone ke wate kandiria guo Memore seru one sia dige
twana twaku mukwendia ngikuria mwire ni twana twaku tondu kuma wathie ni kwanyitanire guothe aina watu bros kacoco mwatukiria kĩndedi ũiguaga atĩa we ũtigĩte ciana ciaku ũgathiĩ kũrera ciana we ũtaciarĩte ciaku ikĩrĩa thĩna ũiguaga thoni ũkĩinũka na macungwa na hĩndĩ ĩyo ndũĩ ciana ciaku irĩire kĩ tondũ kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire guothe mashimonye na mania kanande nonde ngwatei kadhandwa atavwa ni wamanya mashimonye na mania kanande nonde ngwatei kadhandwa atavwa ni wamanya ninondete imondo kwa kila mundu ndinwa Yesu eve wakwetie kila kimuna ninondete imondo kwa kila mundu ndinwa Yesu eve wakwetie kila kimuna onetha ni mundu akunduka tomwikwatia onetha otinda mitanake onetha ni mundu akunduka tomwikwatia onetha otinda mitanake ichakwa kwa mundu akunduka tekwatia ndu wasaba Kenya nukonana ichakwa kwa mundu akunduka tekwatia ndu wasaba Kenya nukonana ninondete mundu akwamba na kivyako akwatambesa tumianesa teino chamasa akwamba na kivyako akwatambesa tumianesa ya shigange ndomba ke jevara tala bisoko na ngona ngena kini praga daga jindra baka king praga daga sime pura shigange ndomba ke jevara tala bisoko na ngona ngena kini praga daga jindra baka king praga daga sime ale Congo na kewa o Congo na kewa e Congo o Congo e Congo na kewa ale Congo na kewa e Congo o Congo e Congo na kewa ay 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 shigange ndomba ke jevara borokoto mubile shigange ndomba ke jevara borokoto mubile yo yo dwin Sara va danser Sara va bouger Sara va danser Sara va mon ami si tu veux pas danser oh Sara va danser Sara va bouger Sara va ma chérie si tu veux pas bouger je dis Sara va danser Sara va bouger Sara va oh la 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 dinga oh la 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 dinga mon bébé je t'en prie donnez-moi un peu d'amour ma chérie je t'en prie donnez-moi un peu d'amour la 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 oh la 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 petit bébé Philippe donnez-moi un peu d'amour mon ami je t'en prie donnez-moi un peu d'amour Kirato na kirego gishae DJ Macjoji Msafiri la rochette qui a grossi le cœur bébé Philippe avant le côté si mon que ça mon ça on va sous Ramzi le bon c'est la ruelle du quartier tout le monde a tout et soit position Afrique dikiti position Afrique dikiti position Afrique dikiti position de blague avec poussez les rêves sinon la bosse à faire ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Macjoji Msafiri It's getting cold inside. Double sweater, ordinary, paranoid. I can picture this life without you, my life. Oh, baby. Sweet Fanta Diallo, I know fit forget you. Hey Bezina, who's if I speak English, you oh, cha no working. I don't want punish you oh, I want to punish you. If you see my baby.
reke tukugeithie ngeithi cia mambura cia kindu gigwitwo changamkia Krisi. Ani tondu mahinda maya ma Christmas ceceni yaku nawe twina changamkia Krisi promotion. Kira nä kä hä tahä kä nene ma gä a kwä hotanä mbeca ta iria cia hotanwo ndagä nini ma. Nä må ndå gwä two Lawrence ciringi 300, ciringi 100, ciringi 50, 20 na 10,000 ciothe kä hä tahä tano-inä kä nene ma gä a changamkia Krisi. Nä å raheo mweke wa kwä hotanä mbeca barivari ona wacokia ciåria hå ta å rä a gå batiä. Ciũria ihutainie na gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. No tũngane na kĩũria gĩgũkũria gatagatĩ ka andũ aya erĩ. No DJ wa ceceni hakuhĩ nawe. One DJ Mark George kana DJ Muturi wa Muiro. Wauga mũndũ gwĩtwo DJ Muturi wa Muiro ukamenya nĩ ũgwĩte no ningĩ ndũgũgĩthio ũguo ũkũheo point 50. Wauga DJ Mark George ukamenya iko nĩ tondũ kũnengerwo point 100 wĩingĩhie mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Hũra thimũ-inĩ yaku *236*2# *236*2#. Ucokie kĩũria kĩrĩa ũkũrũmĩrĩrio, ucokie kĩũria kĩmwe kana igĩrĩ, ũheo mweke waku wa kwĩhotanĩra ciringi 10,000, 20,000 kana 50,000. Ana thĩinĩ wa grand draw ta iria irakorwo kuo Masatu nĩ cia ciringi 300,000. Hĩndĩ ĩno ũgĩka ũguo ũtigĩre andũ akorwo ũkĩnyita itemi ũkĩhũthĩra kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca cia mahũthĩro maku ma kĩmũthingi. Utigire ati ndunahũthĩra mbeca ciaku cia irio cia kũrĩhĩra twana bithi na maũndũ mangĩ ma mũhĩrĩga ũcio. Utigire ati nĩ kĩrĩa ũratigwo nakĩo ũranyita itemi nakĩo gwa changamkia Krisi. Ũcio nĩguo wĩtagwo responsible gaming. Acio thitigaga kũne andũ matakinyĩtie mĩaka 18. Gĩothi gĩa changamkia Krisi kĩrũgamĩrĩirwo nĩ BCLB kũhĩtũkĩra license number 0000293 no 297. Aukorwo wĩkuo sana changamkia Krisi. Ugeithike muno mundu gwitwo Njoki wa kuria gwitagwo Mwenda Andu. Ugeithike muno mundu witagwo Michelle Mwangi wakuma kuria gwitagwo Rware. Muiritu witagwo Anne Nyambura na wakuma kuria gwitagwo Kericho. Ucoke ugeithike muno mundu gwitwo Julia Duati. Ugeithike Pano Wainaina. Ugeithike Kariuki Mucovi wa Gathambi. Ugeithike Mugoka Njoro. Ugeithike Esther Thathi. Ugeithike Mwangangi Musili. Dr. Gashoka Kiongo. Jeshi ya kũrĩa gwĩtagwo Mũnunge Geithike itongoretio nĩ jeshi ĩrĩa ĩrutaga wĩra Mũnunga Supermarket. Jeshi ya kũrĩa gwĩtagwo Mountain View na Geithike mũno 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 mũno. Apana Wainaina ageithike mũno. Amanyanga wa kũrĩa gwĩtagwo Tagitano ageithanie kuo Olsen. John Muthoga ageithie jeshi ya kũrĩa gwĩtagwo Kĩamatheri. Anake mũndũ gwĩtwo Esther Du atugeithirie jeshi yothe ya kũrĩa gwĩtagwo Murang'a ana makĩria matũũra-inĩ ma kũrĩa gwĩtagwo Gĩturu. Jeshi yothe ĩrĩa ĩkuaga na bodaboda matũũra ma Thubukia kũrutia Kĩanda Sana nginya kũrĩa gwĩtagwo Shrine. Wasalimiwe. Tuna ndeka ithano itigaire mbere ya thaa thita cia mĩaraho gũkũ nakuo nĩ ceceni yakuĩ nawe. DJ Mark George in the mix.
waku uria undigire nitwendanire ukonjerete nguroragire nayo toya rume itung'auro mationaga nirurie Ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Makitoji Msapiri. Tugatire matumia mwaganu nikuhengeswo mahengesagwo wawe gutire matumia mwaganu ngwirari nikuhengeswo mahengesagwo nyarume Kirato ni kire kugishae DJ Makitoji Msapiri. DJ Mark George buda chukua thimo bana thimo tena na hare gathina kanyinyi ne tondu ne ngoriganirwo na riu ndacoka ndarutiro kiria gitagwo executive order araigwa kena ihu bana ndihura rwimbo rwa mundu itagwo Jose Katumbi no tukuruhura ro ni rweru ona tiguthie tuthiete tagwo ni kuhingicwo urenda kuhingica ona tikuinuka tuinukite tukuruhura rurige Jose atiriri oya thimo wega muthuri ni ndoya thimo DJ Mark George njuguna akaeri ngwiciria ndiraririkana ndukimejire ino wanjirite riri akaeri ino nä njä rä gä te gå kå ria ica ikuhä ä ndarikana nä rä rä we å raririkana må ka må kå rå kana akaeri må ka må kå rå å cio nä wacokagio na mandathi å guo nä guo kå rä må ka må kå rå acokagio na mandathi nao akaeri nä njä rä gä te gå kå ria ucio nä rä wanjå ria haya ndikiririkana ndimå ä yo ongo nä å ramä ririkana no ngå cenjerie ngå he ngä nä kwenda ngä nä sawa especially ngoro nä ramä ndienda irio raririkana cia ica ikuhä rä u ngå ria ä rä a yana hau kaberabere njigue kana å rathiä å kä menyaga tå maå ndå DJ Mark George njuguna kiumaga mbå ri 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 nä kuga atä rä u kiumaga mbå ri irigua rä u nä gå korwo na nyamå ingä tå gä ta kiumaga ngui kiumaga nyau twarie specific kä u nä kiugo gä tå rarä ria ndeto ciakio nä ndä raremwo kiumaga mbå ri ona ndirä ndaigua å ndå ta å cio kä u nä kiugo tå raria ndeto ciakio thimå ici cirathiä cikä ritå haga acai wetakä rä nditå kiumaga mbå ri kiugo nä getha kiume mbå ri rä no må haka wä kä atä a no nginya å mä hå re nä wena å mä hå re ongo nä kaguo kanini na ndå ngä iganä ra kå u thä iniä å kamenyita må twe kameha må kanda haha hä-inä arabu mä gucie ti kiumaga mbå ri atä rä rä nä å rageria må no no kå imagine no rä u rä kiugo wä njarä na nä kiugo kä nini rä kä na mbå ri kå u thä iniä rä nä guo ciume rä må ndå nä kå gå thagå thaga kiugo å kagå tha caidi ä rä a hatarä må rango nä getha ciå re na kå rä a kwä må rango ciume å kagå tha mbaru ya kiugo bana ä yo ta å rä a må ndå gå thaga mathiri andå maume nona rä u rä kiumaga mbå ri gä eka atä a kä agå thwo kä rä a mbaru kiugo cokera thutha wakwa
kiumaga mburi kia guthwo kiumaga mburi kia guthwo kiumaga mburi kia guthwo kiumaga mburi kia guthwo wagia DJ Mac George nie ne makite tondu riri tumana kama haha kamari arageria kuruta mburi wanyita kasira kiuma mani itirauma niguo ndamenya atiriri kiumaga mburi kia guthwo Inoro gene motare Inoro FM Inoro Inoro gene motare Inoro FM Inoro miaraho. Maya ni mamwe ma maria mari metha-ini itu ya mohoro ithaa-ini riri ria thaa thita. Ndundu ya athuri a Gikuyu aria maikaraga mwena wa Gicua-ini ni matabanĩtie irua ria imwana makiria maigana rimwe mwena wa Mikindani. Atabania igongona riri morĩtie aciari kũnyitĩrĩra ciana ciao na mataro nĩguo magacĩrithie mĩtugo yao na kũmabundithia ũndũire. Rĩu tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ mwena ũcio wa Gĩcũa-inĩ Francis Madi arĩ igongona-inĩ rĩa kũrekereria imwana ici kuma kĩganda rĩrĩa rĩrathiĩ na mbere. Madi. Thengio muno ni ndirakunyita na njira njega ndi guku mwena wa Gicua-ini kaunti ya Mombatha na kuri umuthi ndi mwena wa Mikindani kuria gukoretwo na igongona inene muno ria Agikuyu aria maikaraga guku mwena wa Gicua-ini na kuria magitabanĩtie irua ria ciana kana ria imwana makiria maigana rimwe. Ngwenda tunyitanire na umwe wa aria maragibangite igongona riri agitwire umuthi niki kirathi na mbere mena imwana ta cigana uguo nigetha tukimenye maria marathi na mbere. Kwambĩrĩria na ritwa riaku ucoke utwire kiria kirathi na mbere umuthi. Ritwa riakwa ni Gatonyo wa Mbugu mubui wa Baria Nderi muthuri wa rikaria Mwangi ndungataga mwoki wa Mazeras thino wa Kilifi County. Nini nie ciamani wa irua ria mwaka wa 2025 wira uria munene twinaguo ni wa gutara ciana ici citu tokurua ni nginya kumakutirira hakiri ciao ni ciagia na githomo gikinyaniru kiria tumaheaga turi athuri. Ni twari na ciana makiria ma 80 aria mararuire na twari na ciana 20 aria twaheaga kirira. Oho no twathomithagĩa ciana ingĩ 16 aria turutaga uhoro wa ũndũire witũ wa Ũgĩkũyũ. Nĩ tũkoretwo na wĩra mũnene mũno wa kũrũnga ciana ici mĩtugo yao nĩ tondũ wa uhoro wa ndawa cia kũrebia na uici ũrĩa ũrakorwo kuo nĩ ũndũ wa cyber crime. Nĩ tũhotete gũtara ciana ici wega na kũmonereria njĩra njega ya mĩtũrĩre ona karia iria njega mabataire gũkorwo makĩrũmĩrĩra. Tũmonetie mĩtugo ĩrĩa mĩega ya kũrũmĩrĩra thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ na thĩinĩ wa bũrũri na kũmonereria njĩra njega ya gũikara na aciari ao thĩinĩ wa society ona thĩinĩ wa matũra mao. Oho nĩ tũhotete gũkorwo tũkĩrũnga mĩtugo ya arĩa tũronaga makĩogoma nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maragũmĩra mwana witũ wa kahĩĩ. Wĩra ũyũ nĩ tũrutĩte na njĩra nene mũno tũtongoretio nĩ kaunti ciamani wa Werũ wa Chege, ciamani wa mwoki witũ ti Moni wa Ndicũ hamwe na athuri othe mĩaki ya Kilifi County kuma Taveta, Foi, Mazeras, mwoki wa Nyati, mwoki wa Kilifi o nginya mwoki wa Marindi. Thengio muno ucio ni umwe wa aria magitabanĩtie igongona riri ria irua ria imwana ici na ni tuguthie na mbere tugikumenyithia maria marathie na mbere mwena uyu wa guku Mikindani kaunti ya Mombatha nigetha nake muthikiriria witu agikorwo akimenya maria marathie na mbere mwena uyu. Ndiri na mangi gucokia mwaro na kurio studio andu-ini ha Inoro FM kuma guku Gicua-ini kaunti ya Mombatha nie njĩtagwo Francis Madi. Asanti nĩ ngatho mũno Madi. Tũkiuma mwena ũcio wa Mombatha rĩu tũthiĩ kaunti-inĩ ya Kiambu na mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩtwo mathiĩ na mbere na kũhĩmbĩria gĩthomo gĩa kothi cia moko arĩ njĩra ĩmwe ya kũhũrana na wagi wa mawĩra bũrũri-inĩ. Na nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ atongoria ikĩro ngũrani hĩndĩ igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo 150
thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kiganjo Gatundu ya Muhuro. Mwandĩki witũ Erwa Mwangi nĩ wori na ici. Hĩndĩ ya kũhumba arutwo 150 thũmbĩ thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kiganjo, mbeũ njĩthĩ matũũra-inĩ rĩu nĩ morĩtio kwaga kũrĩa marĩgu na kũiyũkia kothi ici amu matingĩaga mawĩra mũndũ egwatĩire kothi yake. Nĩ maitho mwahingũrwo nĩgetha mwathiĩ na kũu bũrũri-inĩ, mawĩra nĩ maingĩ, mũndũ aroranie as per your talent, ũthiĩ na mbere ũkĩongagĩrĩra. Nĩguo tabarĩra ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ ĩrakwo mwena wa Kiganjo, MCA wa wadi ya Kiganjo Julius Kahura orĩtie arĩa mararĩkirie gĩthomo kĩa gũtũmĩra mweke ũcio gwetha mawĩra tabarĩra-inĩ ĩyo. Today you are getting a certificate to say you are now skilled to work as a skilled labor. Nĩtũranyitana. So make sure certificate yo kũheo kũrekire masonry. Ũthiĩ ũkoria wĩra wa masonry kũrĩa wĩna certificate yaku ya NITA ya kuga no hote gwakanie defundi to mũndũ wa moko. Gũkĩrĩ ũguo Wilfred Nyarangi mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo gĩa kothi cia moko kaunti-inĩ ya Kiambu augĩte nĩ mathiĩte na mbere na kuongerera mbeca na indo cia gũthomithia mathukuru-inĩ maya nĩguo kumambatĩria ikĩro ciamo. Yetu iko na mpango ya kuensure kwamba watoto wetu haswa katika Kiganjo ward wote wanapata fursa ya kujifunza technical skills ili wawe watu ambao ni wa kutegemea katika maisha haya. Thiĩte ngaria na gavana itũ Kimani Wamatangi na agatũigua thengia tu gũtũhe equipment cia gũthomithia arutwo. Nĩ atũhete arimũ 8 arĩa marathomithia thĩinĩ wa cukuru ũyũ mandĩkĩtwo nĩ thirikari. Na to ũguo tu nĩ atũheire ciringi milioni 20 cia kũrenovate irathi nĩgetha arĩtwo itũ kana mũndũ wothe ũgũthomera thĩinĩ wa cukuru ũyũ agakorwo agĩthomera handũ hega na hathaka na akaigua kũrĩa agĩrĩirwo gũkorwo agĩthomera. Arutwo arĩa maregwatĩire kothi citiganĩte makiuga rĩu nĩ meharĩrĩirie kuoya mwerekero ũngĩ mĩtũrĩre-inĩ yao, gwata aciari makiuga rĩu nĩ maraiyũkia gĩthomo gĩa kothi cia moko. Ndathomagĩra plumbing ndeke grade 3 na ndĩrarĩkia certificate nĩyo ndaneo rĩu hau mbere tũtogwetha wĩra rĩu. Kwĩgwatĩra gĩthomo skill icio ina bata mũno tondũ mũndũ mũtũrĩre-inĩ wake akorwo ena discipline njega terĩa arendwo akorwo nayo nĩona wĩra nĩona indo. Eta aciari nĩ tũhiũkĩtie wĩra ũyũ nĩ tondũ mwana athomera wĩra ũyũ neka kĩgerio wĩra ũyũ ciana nĩ irathiĩ na mbere na nĩ iratuĩka cia kuona mawĩra na nja. Ceceni hakuhĩ nayo Inooro FM kuma Kiganjo Gatundu ya Muhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthirana nĩ wona ciahanda thaa 7 mĩaraho wanyitanĩra na niĩ Fidelis Wang'ang'a. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mío, no. On fire, too easy. Just give me bio, Sabi girl, no, they too like dog. Everybody telling me to. You are my love. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inooro Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi tana. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Ĩni
Uguo niguo kuri igira thiini wa promotion ya kunywa Airtime na Pepsi. Wigwatira Airtime na mbeca riria riothe urakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Urabatara kugura soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting energy drink. Ucoke uhure *459*3# utume namba iria ciandikitwo gikuniko-ini gia cuba yaku ya soda na wihotane Airtime kana kimanjika kia mbeca. Kunywa Airtime na Pepsi. Mawatho na mitaratara kuhuthika nijitekerie ni BCLB number 0000258. Kigunyo kia nguga ni ugwati urimi-ini waku wa mbembe. Amigad ehuthikaga bururi-ini wothe na ni nina kigunyo kia nguga narua na mituki thutha wa kuhuhiriria. Gitira urimi waku na dawa ya Amigad. Amigad, dawa kamili ya fall armyworm. Mweri ni wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mabura ma mweri uyu Doha Qatar. Wena $385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wishanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive. Ukenere barbecue dinner wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini Adventure Park ugerere cikaro-ini cia unduire cia Souq Waqif. Wihariria kwamukira iheo mwaki thabari-ini no ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM. Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM ni tukureheire changamkia Chrissy promotion. Ni turakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani hũra *236*2#. Wihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciũthi no igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Tuko na discounts kibao on different products. Kuna hampers na pia kuna individual products unaweza nunua na utafanyiwa delivery mahali uko within Nairobi. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Nawe tondu rwimbo rwiragwo rumaga na ndani. Jumamothi mundu okagwo akiinagira kumomothi mwendwa nendarega kwaria nonge riria turi nawe tondu ni uramenya ma ni rwimbo rumanite na thutha thiini wa tabarira ya gucina Nani Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki noneke handa mugwanja tuthi uguo nginya 10 hau akiri hohoro ri yurenda kuigua kari kutaigirira kagima tuigue na gigikorwo ndwi maundu ma gucina ni rwimbo pa na kanyamu mundu angikira muhuko kungihitio guo ri gaimagara na ruru
Mio, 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 loco. On fire, too easy. Just give me by your cocaine. Sabi girl no dey too like talk. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in how me cry, you can't find that you love it and I come on here. Anaweza kulicheza sagaruba. Twakinya nĩ mwigarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya Shesheni hakuhĩ nawe. nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mark George Msapere. DJ Mark George in the mix. Watire mutumia mwaganu nikuhengeswo mahengecagwo. Watire mutumia mwaganu ngwĩra nikuhengeswo mahengecagwo nĩ arũme. Na ihuria moshaina ande araigwa ke na ihuria moshaina watira matumia mwaganu nikuengezwa maengesago watira matumia mwaganu ngwera nikuengezwa maengesago ni arume kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mark George Msapere. Wamoikia na mwagesia no kiona ni asuria Ukenya kona ngeme na rwimbo Facebook weragwo ni mũthaka TikTok akerwo ni top shota Instagram agetwo Malisa Fi Baby girl nipe namba ncheze na M-Pesa nipe namba ncheze na M-Pesa kaengezo watira matumia mwaganu nikuengezwa maengesago watira matumia mwaganu ngwera nikuengezwa maengesago ni arume. Ndio kire na njoinda kora mukenywa Mashetenge siaro ndo kire ndejaga ndio kire na njoinda kora mukenywa Kama konge siaro ndo kire ndejaga ndio kire na njoinda kora mukenywa Mau mangya nyuire thire Tokianywa karia tuthie tugakome Mau mangya nyuire thire Tokianywa karia tuthie tugakome Omuthenya tukumenyue thire niguo ciana cituitikana mikore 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 Okemenyua tigie kinuthu ciana igoka cione nĩ njega na cinyue ukagua ngĩanyuĩte wega thira ũkĩanyua karia tũthiĩ tũgakome kĩratũ nĩ kĩreko gĩcaĩ DJ Mark George Msapere. DJ Mark George in the mix. Tũkĩendana nawe wakorire ngĩnyua tiga kũnegena ndoka nĩ mũrĩu Tukiendana nawe akorire ngenyua tiga kunegena ndoka ndi muriu Tukiendana nawe akorire ngenyua tiga kunegena ndoka ndi muriu Ukagua ngenyuite gathira Tukianyua karia tuthie tugakome Ukagua ngenyuite gathira Tukianyua karia tuthie tugakome Go so, go so so.
DJ Mac George in the mix. Kirato na kire kuogeshae DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Keretunga koko ingwangeta silai Kana gage wanda kaya ngaramboga kahiyo yantuere Ngaiwa kokoro kare mboga mira gage okakenyetie Gake hoya rodhaga kiwa karenda kwa naneria nani Mabounce ikeraga Magiana mono ngiuga nyingirire ngiuga getekeria gagioka gake kaide kainamirire gakienda gakurira gakitira nikendete rwimbo rwakwa rwa kamondina tondu indi yonda ria macariaine mundu ngiuriri kaindathima na ngari yakwa isai na niguo ndiganene no ya gutonya kwahoteka tere ya Bishop Beni wanja iciemu kana ni njiro batere ya jamii njamba ya DJ Mac George in the mix. Yare no do wajeni moramakia. Ega kirago na totari udunomo. Gasoka ga kirago na tari gayuraria. Kigo wedo, oyo vitu na Sicilia. Kigo wedo, oyo vitu na Sicilia. Gathoni gaithegi oni udu wako he Sicilia. Mwendo wako areke ithuĩ tũtũranie. Tũtũre na thayũ nginyagia andũ mamake. Tukia toedo, kende mule mutige tuona. Tukia toedo, kende mule mutige
tuona maina watu Bruce ngithikada di Indira makira dinde tengi gwiciria wakinya hwaine uradumira marua kimathoma ndaiguaga nditeigigwa tonduria ndeciragia nakorire manoguo tonduria ndeciragia nakorire manoguo ngai thengio ni undu wa kuheciciria mwendo wakwa areke ithuĩ tutũre na thayũ nginyagia andũ mamake tukia toendo kĩande mũre mũtige tuona tukia toendo kĩande mũre mũtige tuona SP Jagger Konyo Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Makitoji Msafiri Soso tumeone kaire tutarera Takweraga ndathie kurora Nyeri Kaire tugo gatara kukwega Netugo notere awatarageria Kufa iwe riu wakwa ni kanyanga Torero kienda guka kwena mwene Nosario ke wako ng'ethagia nake Nenyumete ligi ĩyo ndi mũthuri Ndĩrakũigagĩra cabiru waini Torero kienda guka kuona movie Rimwe ndũngĩruto na ngambuti Ngĩinũka kũranunga kwa mahuti Kufa iwe rĩu gwakwa nĩ kanyanga Torĩrĩ ũkĩenda gũka kwĩna mwene Nocario kĩ wa kũng'ethagia nake Nĩnyumĩte ligi ĩyo ndĩ mũthuri Joseph Tonito Geithĩria tũtũ Kairĩtu gaitũ Kameikeaga ngĩrugĩra Ta gũkũmagwo ngĩtia ondakathĩ No rĩu gwakwa ndĩrakũraihĩte Ingĩra nĩ gũtugwo na kũnanio Kufa iwe rĩu gwakwa nĩ kanyanga No rĩrĩ ũkĩenda gũka kwĩna mwene Nocario kĩ wa kũng'ethagia nake Nĩnyumĩte ligi ĩyo ndĩ mũthuri Taririkana jeni Mũirĩtu twendanĩte tĩnjuĩrĩ ndĩramwethanga mwaga Tũtũraga twĩ hamwe Harĩa arĩ no niĩ ndĩ Na rĩu nĩatuĩkĩte wa kwaga ngoro-inĩ ndiramwona Citicokacokia wendo wakwa ndige mathitire thi Ndũkamakĩrĩkie ngoro yakwa ngĩigua mũtumatumo Ciĩranĩro cia wendo Andũ a niĩ nĩngũhingia Tũrĩa ngũinaga switi ũrĩ wakwa tũtũranie na wendo Citenogia Aideria timka budus mono Doire nasiagago Kumarĩrĩa wathire Ikeno ciatuĩkire maithori Ngĩonaga gwaka kwega Ndirehoyaga Ngai Akũgarũre ngoro Mũthabibũ wa wendo ũyũ witũ Na rĩu rirũke rĩngĩ Citicokacokia wendo wakwa ndige mathitire thi Ndũkamakĩrĩkie ngoro yakwa ngĩigua mũtumatumo Ciĩranĩro cia wendo Andũ a niĩ nĩngũhingia Tũrĩa ngũinaga switi ũrĩ wakwa tũtũranie na wendo Simba Kĩratũrĩkire kũgĩcaĩ DJ Makitoji Msafiri Mũiyũkũ kana nĩ mũinũkire Jeci mũiyũkũ kana nĩ mũkomire Aiki arĩa megũkũma na riũa Aiki arĩa megũkũma na riũa taine gaka taina mataine taine karĩa
mataine taine gaka taina mataine taine karea Dyname Bye Hagiki nä gä thakia må ico gä tabarä ya mwä live nä tå raigua wega må no nä gå cagå ra na gå thikä rä ria kwa Inoro å guo tå kä onaga ndå mä rä ri ciaku aiki aria mwä gå kå nä må komire agä må ndå gwä two Father Patrick Waweru aiki aria mwä gå kå nä må wakå rä a gwä tagwo charismatic anake aria icokio gä thikä må ndå gwä two Lilian Basha wakå rä a gwä tagwo Zima anake aria megukuma na mundu ucio ni mundu gwitwo muthoni kuma kundu gwitagwo Kang'u ageithike muno taine karia tete mataine taine gaka taina mataine taine karia tete ma ndoiname amaiko ndegwa kana waru akuma kuria gwitagwo Nyamashaki primary Nyeri ageithike muno anaje ciothe koragwo kuria agwitagwo Limuru town jeshi rekoragwo ndunyu ya Limuru kairetu ageithike tongoretio ni Ka Junior ona nginyagia Mwangirasta araja begi tagwo Gahu okiugane ajabegi tagwo Peter Ndungu agithike muno okiugane gokero guthongo harana taine gaka taina mataine nacio sako iria igeraga kuria gwitagwo Githiga tete mataine taine gaka taina mataine iria itwaraga andu matura macio guthii gukinya matura ma Kiawaroga nderwo ati ciikagirira ceceni hakuhi nawe hiyo tunawaambia waendelee hivyo makada msinyaga geithirio habire sana mundu gwitwo kerega kuona kiundu ngaringika tuikarite mung'etho twije cikumi andu othe na makoragwo kuria gwitagwo Jire Distributors kohetuka njeci kainama macino matura ma Kangari mageithike muno oiki kohetuka njeci kainama taine ana kairitu getagwo Wanjiru wa Rushu taine karia mundu etagwo Jora Mburu taine gaka Kamau wa maspika taine karia tetema ndoiname ana kairitu kagetagwo Sheila gakoragwo matura ma Gatundu salimikia sana kama koji Saiki Junior tikwenda mundu etagwo Maingi Jeff twakugeithia kuma kuria gwitagwo Lang'ata Barracks Mogi wa Nyamana wa Weru Timothy Milka Kirago Alan Murato na Mbui wa Ngari Gige wako John Martin na Mogi wa Magoshi Mogi wa Shosho na mundu gwitwo Kandusi Kadusko Esther Du na mundu etagwo Steve Von Babake Lionel na mundu gwitagwo Francis Mungai taine kare wajehia waga kio mataine ana mundu gwitwo Jessica Erimu happy birthday taina mataine taine kare tete mataine mundu gwitwo Jackie Muhambol taina mataine taine kare tete ma na kairitu kawe getagwo Jane Kihara akarako gwira happy birthday amone gere kanyamu kanyinyi Ulandoni anamalizia dadi ukula mundu etagwo Steve Touch ageithania matura ma Githumu akauge halo ebukata kiuno sista tainama
korokoro cia kuhara nĩ gatagati ka maũndũ mangĩ maingĩ marĩa mangĩkũinamia ngoroma arĩ ũngĩkorwo rutaga wĩra na honge cia gĩthirikari cia kĩũgitĩri gatagati ka honge ingĩ iria ciĩtagwo parastatals na ministries. Rĩu nĩ na mũrata mwerũ ũrakombithia mbeca wĩtagwo MyMobi. MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti a wĩra a thirikari wa kwĩgwetera ngombo cia hi na hi thĩinĩ wa thimũ ya guoko wĩtagwo MyMobi Civil Servant Emergency Loans. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka no kũhihinya thimũ-inĩ yaku *531# wambĩrĩrie kũheo ngombo instantly ciĩtagwo MyMobi Civil Servant Emergency Loans. Andũ na hĩndĩ ũtangĩkomberwo thigũkũ holiday weekday ũtukũ kana ona nginyagia mũthenya barigici nĩ wakomberwo kwa MyMobi. MyMobi quick cash bila drama. Kwa MyMobi uko sorted. Icera rĩaku gĩtarũ-inĩ kĩa Africa akana nĩ matũũra-inĩ ma Cape Town akana nĩ kũndũ gwĩtagwo Zanzibar na matũũra mangĩ maingĩ me gĩtarũ gĩkĩ kĩa Africa akana nĩ kũndũ gwĩtwo Cairo. Nĩ Cairo Egypt. Cairo Egypt. Ani kũndũ gwĩtagwo atĩrĩrĩ Antananarivo. Antananarivo. Ũngĩkĩrigwo atĩrĩ Antananarivo. Nĩkũ ndakwĩra gwĩtagwo atĩa? Antananarivo. Antananarivo. Bwana Antananarivo. Ndũrakũmenya? Antananarivo nĩ Madagascar. Rĩrĩ nĩ Nairobi ya Madagascar. Nĩ capital? Nĩ capital ya Madagascar. Ĩtagwo Antananarivo. Bwana. Madagascar nĩ mabũrũri marĩa metagwo rĩrĩ metagwo island countries. Gĩrũ amenya ũguo. Madagascar hana gĩcũa-inĩ otiga kana hihi ta Zanzibar otiga macio merĩ marĩ rungu rwa mabũrũri. Rĩu Madagascar rũgamĩte o ta ũguo. Bwana. Bwana hakuhĩ kũrĩa rĩrĩ hakuhĩ mũhuro wa Afrika. Bwana Madagascar ĩna o hakuhĩ Eritrea. Niĩ natarĩ na kũrĩa caikorwo na kũrĩa we o hakuhĩ kũu ngugaga na Zimbabwe na kũu ũguo. One hu one ũgĩthiĩ na ũngiuma Zimbabwe rĩ no ũthiĩ na gatarũ Madagascar. Ĩrĩ handũ kũmenya mũthuri. Madagascar ĩhagaire na andũ ta a Mozambique. Bwana ĩra kũrĩa mũhuro we ĩna kũrĩa kĩanda ithuĩ rĩu nĩ area cia Mozambique. Rĩu hatikĩrĩ kĩrĩa Mozambique, Eritrea mau nĩ mabũrũri marĩa mamĩbũndĩte. However ndĩ na direct border ciothe ciao nĩ maĩ. Rĩu ndĩ na direct border atĩ ta ũrĩa Kenya kũrĩ border ya Kenya na Uganda harĩa Busia, ũrĩa kũrĩ border ya Kenya na Tanganyika harĩa hetagwo Namanga. Rĩu gũtirĩ border ta icio. There are no physical borders cia Madagascar na mabũrũri marĩa mangĩ. Tondũ Madagascar nĩ standalone. It's a standalone country. No ikĩrĩ na arata ayo hau makĩhakaine. Madagascar nĩ agĩire ngumo ona Zimbabwe ũguo kugana ũguo ndĩrĩ hanene mũno. However Zimbabwe nĩ gũgĩthiĩ Mozambique na ningĩ nĩ makĩrĩ na Malawi. Tanzania nĩ kũhũthũ mũno gũthiĩ Madagascar nĩ tondũ gũgĩthiĩ na iria na Eswatini na Lesotho. Nĩ Lesotho nĩ Lesotho. Nĩ Lesotho. Lesotho bwana. Bwana
Ariu tuna dakika mirongo iri itigaire mbere ya thaa mugwanja cia miaraho thini wa dakika ici twendi changamkia Krisi kwina imajika nyingi cia kwihotanirwo mahinda kwa mahinda ciothe cia kuma kuria gwa changamkia Krisi ciringi 10,000 twendi na 50 ni gatagati ka mbeca iria ironeka mahinda kwa mahinda kwina drone nene cia ciringi 10,000 cia ciringi 100 ratha ningĩ cia ciringi 300 iria twakorwo tukiona rucini ruru cia kuma kuria gwa changamkia Krisi kĩrĩa ũbataire gwĩka nĩ kũhũra thimũ-inĩ yaku star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash ucokie hũre ucokie ciũria hũthũ ciĩgiĩ ceceni hakuhĩ nawe ambĩrĩrie kũnengererio ũhotani wa kuma gwa kĩndũ gĩgwĩtwo changamkia Krisi kũhĩtũka njecie kaina mataine taine gaka taina mataine taine karĩa tete mataine taine gaka taina mataine taine karĩa tetema ndoiname Kaka designer Nigeria They hide and seek Jerry, you can be my Tom and I can be your Jerry. And when you break it, you can ban to the love and you can ban. Back the keys to her front door because it seems she didn't care about me anymore. Gave her all the love I had and she spilled it. Oh, yeah. So I packed my things into a shopping bag and decided to split. But Lord knows that I don't wanna be lonely tonight. I don't. No. Don't wanna be lonely tonight. Wow, I mean it, yes, I mean it. I don't wanna be lonely tonight. No, but I would rather to be lonely than to live a dirty life. Each dawn I watch the sun rise in the sky. Another day's begun, and how will I get through this one? Washed in the morning light, it's all so clear. I made it through the night, convinced myself that you're still here. Although you're gone, I'll be someone that you can call and always rely on. Once upon a time, and not so long ago, when things were much more simple and time would travel slow, there came a righteous stranger with a Bible in his hand to educate the sinners and liberate the land. The sins of the fathers are visited from all in a never-ending circle of people, birth and soul.
So the wretched of the earth will huddle from the cold. As a sheep approach the sun. Woke up and look at poverty this morning. Say to poverty, you can't stay in a yard. Come on. So me take up the cutlass and start to do some farming. While some man left them country from early this morning. And poverty knocking at the door in their backyard. Poverty knocking at the door in their backyard. They don't want a job. Poverty knocking at the door in their backyard. Let me remind you. Poverty knocking at the door in their backyard. Out of blood and fire goes freedom. The eyes of the world are watching. Go Soweto, our hearts are with you. Say no to apartheid. Say Baba Abakusa Hare kaudu ngome no egithaka ri mundu neigua gugitesti uthi guku ana reality ya gukungwira ya gukumithia no tunio yayo ri asikiza hapo mwanzo guza tena usikie. Asikia hapo wewe una sound Jesus yeah. Wewe una sound Mungu ukrisi say no to apartheid. Hizi ni enzi za South Africa vita ashitagwo black supremacy. Yes. Hizo black white supremacy, is it? Zile maeria za Pretoria, Cape Town, ndio kulikuwa na ngori sana. Kulikuwa na ngori. Bwana. Anohaga ithio. Aneshege, no shege. Shege ule wendagia guku. Shege wa sales. Shege wa sales. Unamtambua? Namtambua. Ni bazenga huyo. Anasema ni kugote. Anasema anapenda. Bwana. Kabisa. They're putting all the kids them in a detention. Them burning all the villages with no conscience at all. Them ban foreign press, we now get the right news, Lord. Say no to apartheid. Say no. Kirato na kire kugeshae DJ Mac George Msafiri. Going all over town, searching to find you, baby. Someone who can understand me. Yeah. Tomorrow is another day. Don't leave me here for a lifetime, waiting for your love. I will change my style. Just treat me right, be good, you see. Hey. If I ever find you, baby, I will never need no water. Let's take a dip in the river. If I really find you, baby. Don't leave me here for a lifetime, waiting for your love. I need someone to make me feel alright. Come to me, babe, I will make you feel so good. I need someone to make me feel alright. Come to me, babe, I will make you feel so good. DJ Mac George in the mix. If you're ready, make we do it. And if you're ready, make we do it. Do it for Jah. Make we do it. Rastafari. Make we do it. Roots and culture. Make we do it. And if you're ready, make we do it. Make we do it. And make we do it.
have to do it. Every nation have to do it. Every nation have to do it. Every nation have to do it. Make them do it, you make them do it. Make them do it, you make them do it. Do it for God. Rastafari. Roots and culture. Do it for God. Rastafari. Roots and culture. I make we do it, I make we do it. I make we do it, I make we do it. And if you're ready, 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 make we do it. I make we do it, I make we do it. I make we do it, I make we do it. Do it for Agaidio. Ale mundu itagwa tiriri. John Gitema. John Gitema. Bwana. Amesalamika John Gitema. John Gitema li. Ni wa Jomo. Kwa Jomo ni kwetagwo guo. Gitema. Tumari twato ure. Tuthuraga ukobe muharu. Ni koyagirirwo huru. Ndui kalitwa koru. Kalitwa koru ina bia ri. Mundu kaigwe kakari okega. Uko gadoire. Erago vale. Erago. Ai aderere. Ndugita wogitema afuko heka ndu imuharu. Nduri thekagirirwo. Aderere. Ungihara witagwo ithagu. Ithagu. Ekote gugicamba. Ratirita. Kana riri. Kana kalitwa taruigo. Na ruigo. Kenda mundu ina mbia. Ungitwa ruigo coke hare. Watego ikara uru. Ageithia. Muthuri ungitagwo Mr. Gathonjia. Na Kenothia. One Jomo ratuma na ngeithi ici. Mathiu thoni wa muriithi kwa Maiko. Ageithio ni muthuri ungitagwo riri. Waweru wa Umoja Serious. Asema kusalimu, asema ako area, anasema ukuwe na weekend fiti, anauliza form za weekend ni jea. Mazee form ya weekend leo. Kama kawaida tunaenda pale Hotel Vesloni. Bana we. Roiro Dam. Roiro Damu. Tukitoka hapa tunaenda Hotel Vesloni. Bana. Pale Roiro Dam. Tumemtolea form ya weekend. Agithire mukorino karwebo. Ale itamuthijeri ngai. Na ojarie, agithoba ojarie umuthi. Atiriri. Kinya ngeithi cia muthijeri ngai. Agithire Peter wa Digital Hardware. Akauga nikusalimu sana. Agithire mundu gwitwo Mother Bob wa Makomboki. Akauga salams. In the meantime, maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. President Ruto kunyururia aria maragithia kiene mibango ya thirikari. Thirikari kuga ni gwaka ndemu ingi Kirinyaga niguo arimi mahote kuongerera magetha ma mucere. Ana mbeũ njithi akurio metikire kuhimbiria kothi cia mikono. Macio na mangĩ maingĩ Inooro mĩaraho thaa mũgwanja mothe na Fidelis Ng'ang'a. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ace Money, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money, ona kana ũrute ATM-inĩ, ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you.
ndiwe kana ni wareherwo cai ukarigwo kana cai kana mejegethe eni tondu mundu ucio ndirahuthira macani ma Eden Tea. Macani ma Eden Tea kuma Karirana Tea Estate manyitaga wega na ihenya na toguo tu twina mithemba ngurani. Kumenya cia Eden Tea nyitanira na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Uri andu aingi na othe maroiga ati mutu uria uratigia ni mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mutu wa ngima wa Lea ni muhinyu wega na ngima uriaga ukoma pa. Chavaci cia mutu wa ngano wa Lea tiga tu ni hakuhe weru maciara ni chama. Tonya duka kana supermarket hakuhe nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. G-Nice na Nice niguo turageithika twageithio riu gwakinya ne ngima mucamo mwega mutu mwega Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea ni mutu thondeketwo na ufashiri munene wina vitamins na minerals no rendio na thogora mufashirire. Oho mena mucere wa pure pishuri wina mucamo mwega niguo tukuhinyirie maingi megie mutu wa ngima wa Nice Extra na mucere wa gikiro kia iguru wa pure pishuri. Nyitana na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria. DJ McGeorge Msaperi kirato nekire kugishae DJ McGeorge Msaperi ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msaperi. Anakairitu getagwo Gathoni Wenjehia. Ndagirika muno wa Gathoni. Anasema nobody can stop reggae. Unamjua yule msomi wa pale Karabisheni? Bwana. Namtambua. Anasema nkusabahi kweli kweli. Umesalamika. Bwana. Aye. Anasema DJ kataka kumaliza watu huyu. Ila tushukuru sana. Weekend ndio hii yaingia. Weekend ndio imeingia. Weekend usoni wetu. Ndio. Atwai salimu. Ndio. Atwai amukila. Amukila kabisa. Ndio. Ndio. Kwa shangwe na deremo. Ndio. Ndio. Shangwe, si ndio? Bwana. Kuna shangwe. Ndio. Ale ule. Mudo wa diole. Tuondoke kama kawaida. Si mnajua tu tunaelekea pale Hotel Vesloni. Tutakuwa leo na kesho. Pale kutakuwa na kadam kidogo. Tutakuwa tunafanya mamambo kwa kabot. Kabot bazi. Tukiwa na vinyasa na mavests.
kinya muthenya wa mandi ni thengi muno muthikiriria tugacemania tarebarira ya showa ni njitagwo DJ Mac George Msaperi nani mwingine wewe aya leo tabarira ya gucina niwe kurumira na mundu gwitwa Mboici riu kige na mahinda mega mbere no kwamba kuigua mohoro na njira ndaya tuonane muthenya wa Monday ni njitagwo Njuguna wa Irimo adios leo ni thaa mugwanja mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Mushie watu ginotana Inoro gene motare Inoro FM Inoro Inoro miaraho. President Ruto kunyururia aria maragithia kiene mibango ya thirikari kuga ni gwaka ndemu ingi Kirinyaga niguo arimi mahote kuongerera magetha ma mucere na mbeu njithi kurio metikire kuhimbiria kothi cia moko. Mimi nawaambia it can be done and we are going to do it. Kama wengine walifanya, nani alituroga Kenya tusifanye? Na kama huna maono ya kufanya, toa jam. Wewe toka, wachana na sisi. Sisi tuko na maono na mpango ya kufanya hiyo kazi. Certificate yo kuheo korekire masonry. Uthio koria wira wa masonry kuria. Wena certificate yayo ya kuyanita ya kuga no hote gwakanie defudi. Nituralainire 1.8 kilometers ya canal na no twende all the canals in future siga cross lined. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma miaraho ngunyite ogeni methaini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria thaa mugwanja. Mutongoria wa bururi William Ruto augite thirikari ni gutigirira ni yakinyaniria tabarira ciothe cia uthii wa na mbere iria iraniire. Ruto augite tabarira ya wararamia wa barabara ya Rironi guthie Mau Summit ni imwe ya iria thirikari ikiriire na njira nene. Akiaria ari kaunti-ini ya Kisii, President ningi ni anyururitie aria makoretwo makiagithia kiene mibango ya thirikari. Tunataka tufanye dual carriageway, highway kubwa ya kutoka Rironi kuja mpaka Nakuru ifike Mau Summit, moja iende Eldoret Malaba, ingine ikuje hapa, ikuje Kericho, ingine iende Kisumu, hiyo ingine itoke Kericho ikuje Kisii. Nikisema ya kwamba tutajenga barabara dual carriageway kutoka Nairobi, wale watu wa maono ndogo, the people of average thinking, small thinking, wanasema haiwezekani. Mimi nawaambia it can be done and we are going to do it. Kama wengine walifanya, nani alituroga Kenya tusifanye? Na kama huna maono ya kufanya, toa jam. Wewe toka, wachana na sisi. Sisi tuko na maono na mpango ya kufanya hiyo kazi. Ihinda-ini riu Ruto augite thirikari ni iranyorotha mubango wa urigitani wa SHA niguo gutigirira muoroto wa gukinyiria muingi urigitani na njira ya raithi makiria ni wahinga. It is just a matter of time. Hii universal health coverage sasa imefanya kazi mwaka mmoja. Na mimi nataka niwaeleze, we are going to fine tune it until it serves every Kenyan. Hatutaki mwananchi tena aende hospitali, atibiwe, atiaulizwe pesa. Mtu auze shamba, ama auze ng'ombe, ama afanye harambee, atikulipa hospitali. Thirikari nitanyitwo gwaka ndemu ingi mwena wa Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga iri njira imwe ya kuhurana na mucere wa kuma nja bururi. Kuringana na mubunge wa Mwea Mirima Ingi, ndemu ino itanyitwo gwakwo mwena wa Nyamindi na ni guteithia na njira nene arimi a mucere kuhurana na thina wa mai uria hotomagia magetha. Kwa ihinda riri arimi mahuthiraga ndemu ya Thiba iria iri mwena wa Gicugu. Tuna challenges cia barabara, tuna challenges cia kanaro, no ngirora baria across ndio kuona K3 ni turalainire 1.8 kilometers ya canal na no twende all the canals
in future cigakorwo cilined ciakorogerwa kanaro mai makavitukaga wega matekurira guku thi ni undu wa muthanga kana ni undu wa tiri riu tungicoka tugie damu ingi proposed ya Nyamidi damu yo ndereirwo ni president riria ari guku ajirire damu igiri na riu ni ndirona eva kwambiriria gwaka Nyamidi dam niga tukorwo tuna Thiva dam na tuna Nyamidi dam. Mũmbunge warĩtie marĩ hamwe na Minister wa Maĩ Eric Mũrĩithi Muga gũthũrima thikimu ya Mwea. Minister Muga kiuga mahinda-inĩ maya kũrĩ na ene kandarathi marathiĩ na mbere na gũthondeka mĩberethi ya maĩ mwena wa Mũtithi. Mwea is an irrigation scheme, combined acreage ya karibu 35,000 acres. Tunapozungumza leo, especially this season, that 1,000 iko under active production. The area that is remaining, inaitwa Mutithi area, is what now we are opening up. Na pale tuna contractors watatu. Mmoja anafanya main canals, wawili wanafanya main canals, mwingine anafanya zile water control structures. Tugitigana na icio ni ati ndundu ya athuri a Gikuyu aria maikaraga mwena wa gicua-ini ni matafanĩtie irua ria imwana makiria maigana rimwe mwena wa Mikindani. Atabania a igongona riri morĩtie aciari kũnyitirĩra ciana ciao na mataro na niguo magacĩrithie mitugo yao na mamathomithie ũndũire. Francis Madi ni ekunyitanĩire nao igongona-inĩ rĩa kũrekereria imwana kuma kĩganda rĩrĩa riuma mwena ũcio wa Mikindani. Rĩtwa rĩakwa nĩ Gatonyo wa Wambugu, mũmbui wa Mbaria Nderi, mũthuri wa rika rĩa Mwangi, ndungataga mwoki wa Mazeras thĩinĩ wa Kilifi County. Niĩ ciamani wa irua rĩa mwaka ũyũ wa 2025. Wĩra ũrĩa mũnene twĩnaguo nĩ wa gũtara ciana ici citũ tokurua nĩ nginya kũtigĩrĩra hakiri ciao nĩ ciagĩa na gĩthomo gĩkinyanĩru kĩrĩa tũmaheaga tũrĩ athuri. Nĩ twarĩ na ciana makĩria ma 80 arĩa mararuire na twarĩ na ciana 20 arĩa twaheaga kĩrĩra. Oho no twathomithagia ciana ingĩ 16 arĩa turutaga ũhoro wa ũndũire witũ wa Ũgĩkũyũ. Nĩ tũkoretwo na wĩra mũnene mũno wa kũrũnga ciana ici mĩtugo yao nĩ tondũ wa ũhoro wa ndawa cia kũrebia na ũici ũrĩa ũrakorwo kuo nĩ ũndũ wa cyber crime. Nĩ tũhotete gũtara ciana ici wega na kũmonereria njĩra njega ya mĩtũrĩre ona karia iria njega mabataire gũkorwo makĩrũmĩrĩra. Nĩ tũmonetie mĩtugo ĩrĩa mĩega ya kũrũmĩrĩra thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ ona thĩinĩ wa bũrũri na kũmonereria njĩra njega ya gũikara na aciari ao. Na rĩrĩ irua rĩa imwana irathiĩ na mbere thĩinĩ wa icigo ngũrani. Kanitha wa Gatoreki Diocese ya Murang'a onaguo nĩ ũnyitĩte itemi harĩ kũgimaria imwana itanyihĩire 300 na nĩ mĩhang'o ĩratabanĩirio thibitarĩ-inĩ wa Mission wa Kĩrĩa-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya. Na toria Victor Kĩnuthia aratarĩria imwana ici ihetwo motaro ma mũthingi mwega wa Ũkristiano. Bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ nĩ hĩndĩ irua rĩa mwana wa kahĩĩ rĩrathiĩ na mbere rĩgĩtabanio nĩ ikundi itiganĩte. Kaunti-inĩ ya Murang'a kanitha wa Gatoreki onaguo ndũtigĩtwo na thutha kũrĩa imwana itanyihĩire 300 igimarĩirio thibitarĩ-inĩ wa Mission wa Kĩrĩa-inĩ mwena wa Mathioya. Kwa majina ni Dr. Kevin Luther. Kwa sababu Kĩrĩa-inĩ Mission Hospital ni hospitali inayosimamiwa na kanisa la Katoliki, tuliweza kuwahudumia kulingana na dini ya Kikatoliki na pia kuweza kulingana na mafunzo ya kijamii. Kwa mfano, vijana hawa waliweza kufunzwa jinsi ya kushughulikia kujikinga na magonjwa ya zinaa, jinsi ya kukuwa wanaume katika jamii na jinsi ya kuweza kushughulikia maisha yao ya baadaye. Aciari a imwana ici nĩ matarĩirie kĩrĩa kĩracũngĩrĩirio kwenda kũmatwara kanitha-inĩ. Tũiguaga twathikagĩrĩria tũiguaga athuri ta marũaga matirĩ macemania hano gũka ĩkũnyitanĩra mauge ũndũ ũmwe. Rĩu kĩa tũtina trust nao mĩena yerĩ o nginya arĩa makani na mbara moke kĩndũ gĩkĩ tondũ gũtirĩ athuri aya na athuri aya. Nĩkĩo twambĩte tũkorera mwena wa kanitha tũikare ho. Mwana ũcio gũka mwena ũyũ wa Ũkristiano ngwĩciria kũu nĩkuo arahota gũthomithĩrio maũndũ maingĩ marĩa magũtigana na njohi na maũndũ macio mangĩ moru mathiaga na kũrĩa njata ndawa cia kũrebia na maũndũ mangĩ maingĩ mũno. Ũguo rĩu gũkũ nĩ akũhota gũthomithio. Maya mokĩte rĩrĩ mwana wa kahĩĩ akoretwo akĩoneka kũgũmĩrwo nĩ moritũ maingĩ mũtũrĩre-inĩ. Kanitha ũyũ kiuga ũrenda kũmũhĩta rĩu arĩ tene. Njĩtagwo David Manyeki na ngũndutaga wĩra thibitarĩ ya Kĩrĩa-inĩ. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ ndĩrarũgamĩrĩire program ĩno ta coordinator ya kũgimaria mwana wa kahĩĩ, na gĩtũmi kĩrĩa kĩnene tũronire tũrore mwana wa kahĩĩ nĩ gũkorwo wa mbere mwana wa kahĩĩ nĩ atiganĩirio na wa kerĩ nĩ morĩire na kũu ũguo macagi-inĩ mũno, na koguo rĩrĩ tũrarĩ gĩikaro
gĩikaro gĩkĩ nĩ tũrahotire kũmagimaria na njĩra njega ĩrĩa yagĩrĩire ya ũgima wa mwĩrĩ tondũ twĩ thibitarĩ na nĩ tũracokire tũramathomithia maũndũ marĩa mamagĩrĩire thĩinĩ wa mũtũrĩre wao wa hau gathutha. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩtwo mathiĩ na mbere na kũhĩmbĩria gĩthomo gĩa kothi cia moko arĩ njĩra ĩmwe ya kũhũrana na wagi wa mawĩra rĩrĩ bũrũri woete mwerekera wa ũkũria wa iganda. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ atongoria a ikĩro ngũrani hĩndĩ igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo 150 thukuru-inĩ wa mũthingi wa kothi cia moko wa Kĩganjo Gatũndũ ya mũhuro. Nĩ mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi ũrahinyĩci. Hĩndĩ ya kũhumba arutwo 150 thũmbĩ thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kĩganjo, mbeũ njĩthĩ matũũra-inĩ rĩu nĩ morĩtio kwaga kũrĩa marĩgu na kũiyũkia kothi ici amu matingĩaga mawĩra mũndũ egwatĩire kothi yake. Nĩ maitho mwahingũrwo nĩgetha mwathi na kũu bũrũri-inĩ mawĩra nĩ maingĩ, mũndũ aroranie as per your talent ũthiĩ na mbere ũkĩongagĩrĩra. Nĩguo na tabarĩra ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ ĩrakwo mwena wa Kĩganjo, MCA wa wadi ya Kĩganjo Julius Kahũra orĩtie arĩa mararĩkirie gĩthomo kĩa gũtũmĩra mweke ũcio gwetha mawĩra tabarĩra-inĩ ĩyo. Today you are getting a certificate to say you are now skilled to work as a skilled labor. Nĩtũranyitana. So make sure certificate yo kũheo kũrekire masonry. Ũthiĩ ũkoria wĩra wa masonry kũrĩa wĩna certificate yaku ya NITA ya kuga no hote gwakanie defundi to mũndũ wa moko. Gũkĩrĩ ũguo Wilfred Nyarangi mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo gĩa kothi cia moko kaunti-inĩ ya Kiambu augĩte nĩ mathiĩte na mbere na kuongerera mbeca na indo cia gũthomithia mathukuru-inĩ maya nĩguo kumambatĩria ikĩro ciamo. Yetu iko na mpango ya kuensure kwamba watoto wetu haswa katika Kiganjo ward wote wanapata fursa ya kujifunza technical skills ili wawe watu ambao ni wa kutegemea katika maisha haya. Thiĩte ngaria na gavana itũ Kimani Wamatangi na agatũigua thengia tu gũtũhe equipment cia gũthomithia arutwo. Nĩ atũhete arimũ 8 arĩa marathomithia thĩinĩ wa cukuru ũyũ mandĩkĩtwo nĩ thirikari. Na to ũguo tu nĩ atũheire ciringi mirioni 20 cia kũrenovate irathi nĩgetha arĩtwo itũ kana mũndũ othe gũthomera thĩinĩ wa cukuru ũyũ agakorwo agĩthomera handũ hega na hathaka na akaigua ekũrĩa agĩrĩirwo gũkorwo agĩthomera. Arutwo arĩa maregwatĩire kothi citiganĩte makiuga rĩu nĩ meharĩrĩirie kuoya mwerekero ũngĩ mĩtũrĩre-inĩ yao, gwata aciari makiuga rĩu nĩ maraiyũkia gĩthomo gĩa kothi cia moko. Ndathomagĩra plumbing ndeke grade 3 na ndĩrarĩkia certificate nĩyo ndaneo rĩu hau mbere tũtogwetha wĩra rĩu. Kwĩgwatĩra gĩthomo skill icio ina bata mũno tondũ mũndũ mũtũrĩre-inĩ wake akorwo ena discipline njega terĩa arendwo akorwo nayo nĩona wĩra nĩona indo. Eta aciari nĩ tũhiũkĩtie wĩra ũyũ nĩ tondũ mwana athomera wĩra ũyũ neka kĩgerio wĩra ũyũ ciana nĩ irathiĩ na mbere na nĩ iratuĩka cia kuona mawĩra na nja. Ceceni hakuhĩ nayo Inoro FM kuma Kĩganjo Gatũndũ ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Kambĩini cia ithurano nini cia kiumia gĩũkĩte nĩ ithiĩte na mbere icigo-inĩ ngũrani na wodi-inĩ ya Purko Kajiado ya gatagatĩ. Kĩama kĩa ODM nĩ gĩthaganĩtie kambĩini cia mũhũranĩri gĩtĩ wa wodi na tigiti wakĩo Daniel Naikuni. Arĩa angĩ marahũranĩra gĩturwa kĩu nĩ Amos Mpusia wa kĩama kĩa UDA na Senale Saidimu wa kĩama kĩa DCP. Wacuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Rĩrĩ ithurano nini cia wodi ya Purko Kajiado ya gatagatĩ itanyĩtwo kũhanĩka mũthĩ wa kana kiumia gĩũkĩte. Rĩu kĩama kĩa ODM gĩgĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wakĩo na ũrĩa nĩ gavana wa Homa Bay Gladys Wanga nĩ matabanĩtie kambĩini cia kũhũrĩra ndebe mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa ODM Daniel Naikuni mwena wa Kumpa na Ilbisil Kajiado ya gatagatĩ. Na viongozi wote katika chama tusimamishe chama ya baba, tusiaibishe Raila Amolo Odinga, tusimamishe hii chama ionekane kwamba bado iko na nguvu. Inaanza na hapa Purko. Tukianguka hapa Purko, Ole Lenku atakuwa ameanguka sana. Itaonyesha ya kwamba chama imezimika. Nyinyi mtakubali hiyo? Mtakubali hiyo? Hiyo ndio kwa sababu tunaomba kwa unyenyekevu sana zaidi, not by force, kwa unyenyekevu. Mkikubali
tupigie kura bwana Naikuni awe MCA hapa Purko ikifika Thursday next week. Wale wamekubali tuone kwa mkono. Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku akiuga mari na mwihoko kiama kia ODM ni gikaiyukia uhotani na kuonania wendi wa mutigaire Raila Odinga wa kiama giki gutherema ukabini. Tunataka kuwaomba watu wa Purko kwamba hii ni kiti yetu, mtupanguze machozi. Tunaomboleza mtu wetu amefariki Saitoti, naomboleza baba Raila Amolo Odinga, na tumekuja Purko kuwaomba jamani, tukilia mtupanguzie machozi kwa kutuchagulia ndugu Naikuni hapa. Gerifotera Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiari. Na riboti iyo ni gututirihira mohoro maitu maitha riri ukwamukira mohoro mangĩ cikihanda thaa 8 ukinyitanira na muruna wakwa Ng'ang'a wa Njoroge. Ndukigie na miarahuko miega, ni njitagwo Fidelis wa Ng'ang'a. Inoro miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wenda ng'ombe yaku yongerere iria, reke nguhe thiri ya mutukanio wa indo iria wagĩrĩirwo kũmĩhe nĩguo ĩrĩe tũirio twega. Ambĩrĩria na Maclick Super, ongerera Kupa Kula Advance na tũirio tũtingĩihũrwo hatarĩ Diamond VXPC. Maclick Super ũkoragwo na mutukanio wa indo na minerals ciothe iria ng'ombe yaku ĩrabatara nĩguo ĩkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kupa Kula Advance ĩteithagia kuongerera iria tondũ ĩheaga ng'ombe protein ya gĩkĩro kĩa igũrũ, nayo Diamond VXPC ĩteithagia ng'ombe gũthĩa na gũtũmĩra irio iria ĩrarĩa wega na kũhũthĩra indo cia kĩguni iria ikoragwo irio-inĩ. Ririkana, indo iria cigeretio na igetĩkĩrĩka gũkũhe ũhotani thĩinĩ wa ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ Maclick Super, Kupa Kula Advance na Diamond VXPC. Cigerie ũmũthĩ na nĩ cironekana matuka-inĩ mothe ma ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. CKL Africa Limited, doing more with you. Nawe tondu rwimbo rwiragwo rumaga na ndani. Jumamothi mundu okagwo akiinagira kumomothi mwendwa nendarega kwaria nonge riria turi nawe tondu ni uramenya ma ni rwimbo rumanite na thutha thiini wa tabarira ya gucina na ni Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki noneke handa mugwanja tuthi uguo nginya 10 hau akiri hohoro ri urenda kuigua kari kutaigirira kagima tuigue na ngigikorwo ndwi maundu ma gucina ni rwimbo pa na kanyamu mundu angikira muhuko kungihitio guo ri gaimagara na ruru Hihi ni withiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Krisi promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre